njinange makara. Reke nyambe njinange makara. Reke nyambe njinange makara. Ndakinya mbei-inĩ ngũgwetha. Reke nyambe njinange makara. Reke nyambe njinange makara. Wacha nichoma chome chako nikitosha mboga nikuvutie waya eh. Nikitosha mboga nikuvutie waya eh. Eh, ndakinya mbei-inĩ ngũgwetha. Ndakinya mbei-inĩ ngũgwetha. Eh, producer Barakis. Nĩngũgwetha brother. Takutafuta. Ndingĩtĩkĩra mbia cia kũrĩha nyũmba nacio ngũrĩhĩre uba. Ndingĩtĩkĩra mbia cia kũrĩha bibi ngũne ũkagũre wigi my habibi. Maitũ mũnjiari ndekwaga cia cukari atĩ nĩguo wone cia saluni. Ona dadi witũ ndekwaga kwĩhumba thuti nĩguo ngũtware ndĩti my baby boo. All right, thank you so much. A good one, a good one, a good one. Makara reke nyambe njinange makara ndakinya mbei-inĩ ngũgwetha reke nyambe njinange makara. Reke nyambe njinange makara. Wacha nichoma chome chako nikitosha mboga nikuvutie All right, Nikitosha Very good one. Thank you so much. Muthikiria wa Inooro FM. Thank you. How are you doing? Thaa inyanya kahĩtũkia ndagĩka nĩ 16 njĩtagwo Jomo wa Nyathira njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ ngĩgũtereba thĩinĩ wa mwago wa kũihũria. How are you doing? Ah. Tarĩki nĩ 19 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka nĩ ũrorete kũinĩkĩrĩra rĩu by the way. Kĩmundi gĩa kirithimathi nakĩo nĩ gĩũkĩte oro kuga tu. Kabisa tũthaka tũpostagwo Instagram twakwendia guoya. Atirå tanga ngũkorwo ngĩgũtereba mathaa merĩ mega no ririkane ndoka na mwago oro kuga tu ĩni mwago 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 wa nyĩmbo pa ũmũthĩ nĩ Friday nĩyo tugaga nĩ let's talk more music. Ndakinya mbei-inĩ ngũgwetha. Ndigĩkorwo ndĩ ika by the way twĩna DJ Vaj atĩa atĩa Gwetha. ũngĩmũrehe kahinda gatarĩ coho Ndabere ndayatĩkĩra nyambe ngũnengererie soda ya Pepsi. Soda ya Pepsi ririkana atĩ ĩ rĩu no wĩgwatĩre mwago mwago oro kuga tu kana wĩgwatĩre iheo wona wanyua soda yaku ya Pepsi ya Mirinda, a Mountain Dew kana 7 Up o ũndũ ũmwe na energy drink ya Sting. Ũgũthiĩ nduka-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe ĩ na wona wetia soda yaku ririkana nĩ ĩrĩa ĩkĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo gĩkunĩko kĩa golden. Rungu wa gĩkunĩko kĩu harĩ na kodi ya namba ithathatũ ũgũcitũma kũrĩ star 459 star 3 hash atĩ nĩ star 459 star 3 hash ũgĩe na mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari o ũndũ ũmwe no ũkĩgwatĩre na kĩndũ gĩgwĩtwo data bundles kana airtime mwaka wa kuma wa Pepsi. Bata mũnene nĩ atĩ ũkorwo ũgĩkinyĩtie mĩaka 18 na ũrakorwo ũrakĩhũthĩra raini ya Safaricom. Pepsi nĩ kunywa airtime na Pepsi. Kĩrĩa gĩterefo nĩ BCLB kũhĩtũkĩra license number ya 258. Terms and conditions apply. Kinya mbei-inĩ ngũgwetha. Ngũgwetha my dear. Ati nikutafuta utafuta. Haya basi DJ Baji, how are you doing? DJ Baji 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 nĩ nakũ? Ehe. Ũyũ ũyũ. Ah, good nĩ hau rĩu. Niĩ ndĩ fiti mũno brother. Nĩ ndakena nĩ gũkuona. Ona nĩ ndakena gũkuona. Tũtiĩrĩgaine. Twĩrĩgaine twĩ kũrĩa ikeno-inĩ cia thĩ. Yes. Reke njuge tũtirĩ tuonana thĩinĩ wa mĩtambo. Nĩguo. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria. Thank you so much. Ũtũharĩirie maũndũ marĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ? Ũmũthĩ nĩ wauga nĩ rwĩmbo rũingĩ mĩario mĩnini. One hũ. Rĩu nĩguo ndagĩũka nĩguo twĩke ũguo. Atindo ta nganja. Kabisa. Yeah. Yeni. Joy wa Macharia rĩ Ehe. ekũrĩa mwena wa Murang'a Ehe. nĩkĩo mũkĩra mũgithi hwaĩ-inĩ. Nĩguo. Nĩ ndĩramenya wona twauma haha rĩ Ehe. mimi nitaenda mpaka huko. Kabisa. Si tuingie kwa show? Kabisa. Twende basi bro. Kayudo Rĩu tondũ nĩ wathire kũraya na ngĩigua nĩ wahikire na ngĩigua wahikirio nĩ mũthũngũ airĩtu mũgatu nĩ oro kũgĩa ngothi njerũ ti gũtonga mbeca nĩ Ngai ũheanaga ũthiũrũrũkĩte thĩ yothe ndũkanjethe harĩa wandigire gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi ti ũrogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwa Kayudo. Rĩu tondũ nĩ wathire kũraya na ngĩigua nĩ wahikire na ngĩigua wahikirio nĩ mũthũngũ airĩtu mũgatunĩoro kũgĩa ngothi njerũ ti gũtonga mbeca nĩ Ngai ũheanaga ũthiũrũrũkĩte thĩ yothe ndũkanjethe harĩa wandigire gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi ti ũrogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatũire hoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩkĩ niĩ itarĩ. This is DJ Budge. Nĩndathire wĩra Dubai na ndiathiĩte kuo kuoya ũraro ndekorire moko-inĩ mega ngĩrigwo nĩkĩ njethaga Kenya ndĩaga na ngehumba na ndirĩ ndaga cia gũtũmĩra cieri gweta kaũndũ karĩa kangĩtũma nyingĩre ndege nyinũke gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi ti ũrogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatũire hoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩkĩ niĩ itarĩ. It's DJ Budge. Kamwana wa Jerry. Rĩu sasa ngemithano ciugo cia kaene niĩ kamwana nyingĩre ngemithano ciugo cia kaene niĩ kamwana nyingĩre ndĩ mwana wa ndigwa gwitũ nĩ mũraga mũciĩ nĩ mathioya ndĩ mwana wa ndigwa gwitũ nĩ mũraga mũciĩ nĩ mathioya mwana nyorokete ti mbeca cia hiki nĩ guoko kwa Ngai mwana nyorokete ti mbeca cia hiki nĩ guoko kwa Ngai atĩ nĩ njugĩrwo ngemi mwarega kũrĩmwo kwĩ ngoma ya mũtĩ na ngoma ĩyoya ya arũme a Nairobi tũtiendaga ngoma no twacoka gĩcagi ngoma ikahorera ĩkiugo mũndũrũme gĩkwenda gĩtĩo atĩ kiugo mũndũrũme gĩkwenda gĩtĩo mũcendo Kamoko ngeshia rugondo kire ndenjaga ndiokire na njohi ndakora mukinyua Machete ngeshia rugondo kire ndenjaga ndiokire na njohi ndakora mukinyua Kamoko ngeshia rugondo kire ndenjaga ndiokire na njohi ndakora mukinyua Mau mau mangĩanyuire thire Tũkĩanyua karia tũthiĩ tũgakome Mau mau mangĩanyuire thire Tũkĩanyua karia tũthiĩ tũgakome Ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ tũkũmĩnyue thire nĩguo ciana citũ itikana mĩkore Ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ tũkũmĩnyue thire nĩguo ciana citũ itikana mĩkore Ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ tũkũmĩnyue thire nĩguo ciana citũ itikana mĩkore Ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ tũkũmĩnyue thire nĩguo ciana citũ itikana mĩkore Ũkĩmĩnyuirie kĩnuthu Ciana ithũka ciothe nĩ njega na cinyue Ũkagua ngĩanyuĩte gathira Ũkĩanyua karia tũthiĩ tũgakome Wambũi wa Nyĩtũ Commissioner Gwĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage mũirĩtu mwega wa Gĩkũyũ na Nyararita weta njokeria Wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage Wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage Korwo njarĩria no ngene Na ndakũgeithia ũngeithĩke Oh shit. Wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage Mũirĩtu mwega wa Gĩkũyũ Nyararita weta njokeria Wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage Wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage Korwo njarĩria no ngene Na ndakũgeithia ũngeithĩke DJ Budge, DJ Budge, DJ Budge. Wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage Oneire haraihu ũkĩingĩra ũgĩkinyũkia ta mbarathi nono thaka waku ndamaka igua ta ingĩgwa thĩ ta ihiga ngũria wĩtagwo atĩa ngwĩtage Korwo njarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke Ngoro wageria ĩno theke ngoro yakwa ĩcanjamũke Inooro FM ceceni yaku we. Aya no akiririkana atĩ kũrĩa gwa star 236 star 2 hash wĩna mbeca ciaku cia changamkia Krisi ina mbere gũcokia ciũria kĩgwatĩra pointi o nyingĩ oro kuga tũtiumĩra ni haha tabarĩra ya kũihũria kũnagĩrĩ ciringi 10,000 o we atĩa atĩa DJ Baje Nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria nĩ tũihũrie. Ũtũmaga mũndũ ae mũkwacurie ũtũmaga mũndũ anyue marathioni erute muoyo nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ nĩ ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana tiga kũmũte mũhikie mũikaranie wahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ aingĩ mahingaga megathiragie na mĩciĩ yao ĩtũraga ũmĩrĩrio nĩ ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga aigua ũramũte my lovely, come and hold me tight. Diana, my lovely, you are my lovely blood. DJ Badge. Kĩamaiko ndigacoka rĩngĩ niĩ Sami mũraya, manguthie ngobia na mbete yakwa ya thahabu. Rĩrĩa ndaretwo Mombasa nĩ mpenzi wangu Diana, tũthiĩte kĩng'ang'ano-inĩ kĩa mziki Mombasa pwani. It's DJ Budge. Twarĩkanĩire na Kasioki mũini njorua wa Gatitu, tũcemanie tũrĩe mbaru na tũnyue maiti cia kĩrũrũ, tũkĩaragĩrĩria ũrĩa tũkũharũrũka gĩcũa-inĩ, tondũ twĩrĩgaine na kĩoro hĩndĩ ĩyo Mombasa pwani. Mbete ĩyo ĩndirikanagia itua muhimu muhimu, ta sambasamba ukunda na nginyagia Likoni Ferry, na mbica iria twahũrĩirwo mĩgongo-inĩ mwembe tayari, na kisingiri igĩrĩ ndaya na ũrie kĩ Mombasa. Shida. Shida. I miss you, sweetie, honey, sweetie. I miss you, sweetie, honey, sweetie. Aya mejeshi wa thekiri kuria live mwena wa Facebook page ya Inooro twĩ hamwe tena sana. Hii ni Charles Karagacha ndirakuona Kevin Idi Bamba Q. Na Muruge to Brian Mpotosha. Ate ate. Ruben Muota tusonge nayo. Kuma wathie maundu makwa mothe nĩ maĩcanu, ndagũthaitha mwendwa ndũkanjirie, nĩngũigua thoni ngĩkwĩra sori. Ndagũthaitha mwendwa ndũkanjirie, nĩngũigua thoni ngĩkwĩra sori. I miss you, sweetie, honey, sweetie. I miss you, sweetie, honey, sweetie. Shida. Shida. This is DJ Budge. Wĩgira ndirakuhutie itakũhikĩtie, Ndewa kanitha ndingĩenda kũhiki ũtĩre, nokĩnjĩrĩra ona mbete ingĩra kĩara, ũrĩrĩa roka ũnana ndũkanyonda, rĩu hana mũndũ wĩ werũ-inĩ ũtarĩ maĩ, rĩu hana mũndũ wĩ werũ-inĩ ũtarĩ maĩ, werũ-inĩ ũtarĩ na maĩ kũigua ngĩcaya, ũgakinya ngona kaba kwĩtikinaĩ. Baby nĩũĩ ti wega mũndũ gwĩkenia mwene, Nĩwe gĩtũmi gĩakwa kwĩtikinaĩ, nĩwe gĩtũmi gĩakwa kwĩtikinaĩ. It's DJ Budge. Rĩrĩa twendanaga wendo warĩ taiti, tũthiaga nginya ndĩti tũnyitanĩte, no ndaingĩra box yaku kaĩ gwathire atĩa, wendo witũ nawe Jackie ũkĩingĩria heho, nĩwanduire ngombo yaku ndindage nyũmba, nĩwanduire ngombo yaku ndindage nyũmba. Werũ-inĩ ũtarĩ na maĩ kũigua ngĩcaya, ũgakinya ngona kaba kwĩtikinaĩ. Baby nĩũĩ ti wega mũndũ gwĩkenia mwene, Nĩwe gĩtũmi gĩakwa kwĩtikinaĩ, nĩwe gĩtũmi gĩakwa kwĩtikinaĩ. Aya gwachangamkia Chris star 236 star 2 hash ucokie ciũria. Ciĩgimanie na Inooro na nĩũkũgwatĩra mbeca tũkĩrĩkia tabarĩra ya kũihũria twĩna DJ Bacha. Mundu wina gĩthaku mwana kĩhũa mbure kiura, mundu kuĩte gũkua mũrigo na njoherera, mundu kuĩte hote gũkua mũrigo na njoherera ndigire gũikara wega cira maica mani makwa nĩagenda nganyua wega ngoro yakwa nĩ mũthũngũ nĩgĩaga mwago ina kĩhiki gĩtungu nĩyo thakame yakwa nĩceraceraga wega nĩyo thakame yakwa nĩceraceraga wega. Atia atia. Bobo Gatunda, how are you doing? Anjũririe nĩkĩ nyendeire iketungu ndĩmwĩra ona njogu ndĩngĩikara gathaka kanini ndĩmwĩra ndiendaga mũndũ ũrorĩra bĩrĩngĩti-inĩ gĩthaka kĩnene kĩhũthagĩria mũguĩmi wĩra gĩthaka kĩnene kĩhũthagĩria mũguĩmi wĩra ndigire gũikara wega cira maica mani makwa nĩagenda nganyua wega ngoro yakwa nĩ mũthũngũ nĩgĩaga mwago ina kĩhiki gĩtungu nĩyo thakame yakwa nĩceraceraga wega. Airĩtu kangwĩre na ndũkamake na ndakũhĩnga nĩ sorry njohera ndĩmũhĩtia cami ndĩmũhĩtia ĩ no itherũ ĩhunyũku nĩ ndatiga rĩarĩ itherũ cirũ rĩarĩ itherũ ĩ nĩ ũrĩa mũndũ arotaga kĩroto kĩũru nokĩo ndarotete tũhikanĩtie no ndingĩtoria cami ndirĩ ona kĩ. Kuihuria Kuihuria nĩ kũihũria njiguaga gũkĩrwo andũ thikũ ici nĩ wathirire nĩ mbeca ciaragia kamenyo na mbĩa nĩhoyaga maitũ ũtarĩ mbũri ndaragia cia mũka rĩarĩ itherũ cirũ rĩarĩ itherũ ĩ nĩ ũrĩa mũndũ arotaga kĩroto kĩũru nokĩo ndarotete tũhikanĩtie no ndingĩtoria cami ndirĩ ona kĩ. Jackson DJ Budge. Salimia Wayune. This is DJ Budge. Message ĩrĩa ndakwandĩkĩire kairĩtu December tũthiĩ Dubai shopping warĩ ũrimũ wakwa ũcio warĩ ũrimũ ĩ marĩa hutĩtie ngiri nĩ matare rĩarĩ itherũ cirũ rĩarĩ itherũ ĩ nĩ ũrĩa mũndũ arotaga kĩroto kĩũru nokĩo ndarotete tũhikanĩtie no ndingĩtoria cami ndirĩ ona kĩ. Ngoro ĩno yakwa ma nĩkwendete nĩwe ũtamenyaga nĩkwendete maitho makwa makũroraga ta maithori na ma nĩ wendo maitho makwa makũroraga ta maithori na ma nĩ wendo mwarĩ wa mũthamaki ndũke ũiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene we mwarĩ wa mũthamaki ndũke ũiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene. Ririkana ũrĩa twanathiĩ gũcera baby mana mbarathi kũndũ gũthaka kwĩna ndutura na njũĩ thaka na makakena kũndũ gũthaka kwĩna ndutura na njũĩ thaka na makakena We mwarĩ wa mũthamaki ndũke ũiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene ũiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene. Mũciĩ watu gĩnyotana Ndanyitire thimũ yumĩte na nyuke ũretwo nĩ njogona tũmĩtwo nĩ gacamba tũthiĩ tũkamainĩre tondũ matirwĩrĩga kĩra kĩaria engita tũkamae keno na mũndũ mwethiagĩrwo gũtuka nĩ tũthiĩ na mũndũ mwethiagĩrwo gũtuka nĩ tũthiĩ tũgĩkinya tirumu tũkĩoya ciana nyuke tũgĩthiĩra bara njerũ kabiti nginya sagana Twakinya Karatina ngĩigua ndamici mũciĩ. Twakinya Narumoro tũgĩcukiria mũgima. Nake akĩaria njũragie kanyoni tũrĩ kinya rĩ. Nake akĩaria njũragie kanyoni tũrĩ kinya rĩ. Taũni ya Nanyuki maũndũ ma magegania. Ũngĩthoma geography nĩkuo ituĩte thiĩrĩire. Taũni ĩrĩa rugarĩ ĩrigainie na Mount Kenya. Ũngĩthoma history nĩ taũni ya mbirarwa. Ageni maimaga rũraya magacera Nanyuki. Ageni maimaga rũraya magacera Nanyuki. Kũihũria nĩ kũihũria. Endaga atĩa mĩaka yothe mũnyendi ndirĩ ngũthaithaga o ta kana karũkenge. Merirĩria mothe ma ngoro yaku ngaikia nawe nĩũregete kũingĩria rĩmwe rĩakwa. Lilian Ibasha Esther Du, how are you doing? Alice Alice. Ezekiel Muhambo, how are you doing? Kũihũria mwago nĩ tu. Ahugirie mwendo ngĩhana mũndũ mũroge. Kaĩ ũtangĩigua thauti ngoro uge ikũre. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũyũ ena katauti no ĩhutirio. Kaĩ wendaga atĩa na nĩngũtwarĩte gwitũ. Ũkona ciari akwa na mami witũ agakwenda. Kwanyu nĩnjũkĩte na ciari aku makanyenda. Magatũhe rũtha twendane hatarĩ guoya. Akĩrire ngoro katauti ta ya ngari. Ũtamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma. Ahugirie mwendo ngĩhana mũndũ mũroge. Kaĩ ũtangĩigua thauti ngoro uge ikũre. Gavana DJ Badge. Geithĩria kĩng'ori mũno ĩ. Mũciĩ wa Tũgĩnyotana. Kaĩ wendaga atĩa na nĩũkĩũĩ ndirĩ ũcuke. Nĩtũthiĩte nawe thibitarĩ tũgathimwo. Na ningĩ nĩũĩ kuona atĩ niĩ ndĩmwandĩke. Koguo ndingĩremwo nĩ kũrera mwana ngĩũka. Toa kana. Akĩrire ngoro katauti ta ya ngari. Ũtamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma. Ahugirie mwendo ngĩhana mũndũ mũroge. Kaĩ ũtangĩigua thũ. DJ Badge. Simuliza za nini nyingi, tuliza bodi Hadija. Unasema ati mayai iko tayari kwa meza. Sijachelewa kufika Kayole lazima nije. Nijui twere gutire mundu taramisi uria ungi. Nijui twere gutire mundu taramisi uria ungi. Muine andu ngari guthandite jamunya hingo kasuiti ngoka maiga maiga gutuikania mbaĩ pasi nĩ wetarĩ ngari nyingĩ waigua honi marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio waigua honi marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio. Kaka designer. Jeshi nĩ sawa nĩtũihũrie. Mĩeri ĩtatũ ma nĩ mĩingĩ ngoro igĩrĩire kũraihu na message mandũmaga cia gũkwĩra nĩ ngwendete na message motũmaga cia kũnjĩra nĩ ũnyendete ũmũthĩ yure kaneke no nginya tũgĩe na gĩathĩ ũmũthĩ yure kaneke no nginya tũgĩe na gĩathĩ ndĩhathĩka njamu-inĩ andũ ngari gũthandĩte njamu ya hingo kasuiti ngoka maiga mahiga gũtuĩkania mbaĩ pasi nĩwetarĩ ngari nyingĩ waigua honi marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio waigua honi marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio. Nyina wa mami rĩngĩ ũtumia waku ndirĩte ta ũrĩa wa Vashiti ũthamaki waku gathira ta ũrĩa wa Herode nyina wa yakwa Oraga mathani ta Musa nyina wa mami Orĩrĩa twaima kwa Firaũ amerio nĩ thĩ Tatathani marĩ na kora nyina wa mami Orĩrĩa twaima kwa Firaũ amerio nĩ thĩ Tatathani marĩ na kora Ngoro yakwa na ngĩgũthomera gatiba ya ngoro yakwa korwo nĩ ndoĩ Kĩriganĩro ta ngĩrĩ nĩ ingĩaigĩte kũrĩa na kũnyua nguoere korwo nĩ ndoĩ Kĩriganĩro ta ngĩrĩ nĩ ingĩaigĩte kũrĩa na kũnyua nguoere Indo cia thĩ nĩ cia thĩ na itikoima kuo no cia gũkenia maitho tũrĩ muoyo mbeca ti thamaki tuokire gũtega titũkainũkĩria raika matu-inĩ ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyoko ya Njeri Winston Studio Indo cia thĩ nĩ cia thĩ na itikoima kuo no cia gũkenia maitho tũrĩ muoyo mbeca ti thamaki tuokire gũtega titũkainũkĩria raika matu-inĩ ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Nakwĩra brother atĩa atĩa mwagono wa DJ Badge thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria arĩa othe makĩrĩ live mwena wa Facebook page thank you so much andũ a bata by the way majuge mbu na ũngĩigua ngĩhoya ndũngĩng'athũka tũtingĩigana no mũndũ na make ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Samburu ũrĩa mũthamaki Niĩ ndiaciarĩirwo thingira wa iregi nĩnjũĩ mũrurumo wa mathĩna kwĩhingo ndarĩaga kĩgwa ngakoma ndahĩtĩrie ũndathiĩ Sapa China ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Ũkakĩbaũgũrĩre mwana iria atige kũrĩra tondũ nĩweremirwo ũgĩka mathabu ũtoĩ nĩmakũruta ũĩ ĩgũtara nĩwagũire kĩrathi ũgĩka mathabu ũtoĩ nĩmakũruta ũĩ ĩgũtara nĩwagũire kĩrathi ũrethũathũa toĩ ũrĩ na mũhare nĩkĩ wakuona ũteaga wa mwene ũrethũathũa toĩ ũrĩ na mũhare nĩkĩ wakuona ũteaga wa mwene B-U-D-G-E Badge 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 Kutoka ribathi ta ndingo ing'ongĩgu itoĩirima iceke mũbira ndũngĩingĩra ĩkagĩa mwena na mwena gũgatuka riũa ĩgathũa nĩ kwaga gwĩcũrania ĩkĩaga gwĩciria irima no rĩararame mũbi ndawĩingĩre nĩgetha kĩhurũke ĩkĩaga gwĩciria irima no rĩararame mũbi ndawĩingĩre nĩgetha kĩhurũke ũrethũathũa toĩ ũrĩ na mũhare nĩkĩ wakuona ũteaga wa mwene ũrethũathũa toĩ ũrĩ na mũhare nĩkĩ DJ Budge. Mamidume one ngoma ĩkĩrĩte mũbuto one riũa rĩkĩratha kũrĩa rĩthũagĩra ona mũri nĩ mũri ona ngĩũrĩrwo ngengere arwanio yanagio nĩ kĩrugo-inĩ kĩa nyeki arwanio yanagio nĩ kĩrugo-inĩ kĩa nyeki. Dakika ni 5 turudie ithaa. Imamire kenguerere ta mwari uria ori imamire kenguerete ta mwana uria orite tiga gukararia ringi kuna wi munabii uria ria wa kanitha uranjiraga ndiuge niwe watuma njikirwo mucegera moko niwe watuma njikirwo mucegera moko. B U D G E Budge Budge Budge. Mamidume one ngoma ĩkĩrĩte mũbuto one riũa rĩkĩratha kũrĩa rĩthũagĩra ona mũri nĩ mũri ona ngĩũrĩrwo. Tukisonga nayo hada tamati ririkana atĩ gũkũ kwa Inooro FM changamkia Krisi ĩtũkũnagĩria ciringi 10,000 na mbere gũcokia ciũria nyingĩ ta ũrĩa ũngĩhota nĩ kũhĩtũkĩra kũrĩa gwa star atĩ nĩ star 236 star 2 hash cokia ciũria nyingĩ tũgĩka draw tũturanĩrwo hamwe na ahotani a ciringi 10,000. This is DJ Budge. B U D G E Budge Budge. Mamidume one ngoma ĩkĩrĩte mũbuto one riũa rĩkĩratha kũrĩa rĩthũagĩra ona mũri nĩ mũri ona ngĩũrĩrwo ngengere arwanio yanagio nĩ kĩrugo-inĩ kĩa nyeki arwanio yanagio nĩ kĩrugo-inĩ kĩa nyeki. Shida shida. Imamire kenguerere ta mwari uria ori imamire kenguerete ta mwana uria orite tiga gukararia ringi kuna wi munabii uria ria wa kanitha uranjiraga ndiuge niwe watuma njikirwo mucegera moko niwe watuma njikirwo mucegera moko. Imamire kenguerere tiga gukararia ringi kuna wi munabii mwari uria wa kanitha turekire ũhiki nake ararĩ na nda ya mĩeri ĩna na tũkĩhikania ararĩ na nda ya mĩeri ĩna na tũkĩhikania. Mĩeri ĩrĩ ĩtigarĩte nĩgetha twĩke ũhiki anake akwa Njemu makĩndũmĩra marũa makĩnjĩra injinia mũirĩtu ũcio ti maĩ atũrĩte mũmaraya ona rĩ mũhonoki atũrĩte mũmaraya ona rĩ mũhonoki. Daudi na Jonathani Ate ate Aya DJ Budge atiriri atiriri ugutubangiire atia na ati ugubangiire utunina ndingĩtĩkĩra kũmũnina. Yes, no kũmũiga kuo. Asante sana yes, brother. Yes. Ndeto ĩyo kĩrĩ njega oro kuga tu rĩu tondũ wa ndeto ĩyo rĩ ndwĩtĩkĩra nyambe ngũnengerie gacoda nĩguo tondũ rĩrĩa tũkũina ũguo nĩ wega ũnyue gathoda nĩguo to thonda oro ũguo aca ndakiuga atĩ ndĩrakũnengera atĩ ngũrehire gũkũ na gũtirĩ mwago nĩguo ngũnengererie soda ya Pepsi. Pepsi Pepsi rĩ no ũgĩe na kanya ga kwĩhotanĩra mbeca nĩguo kana airtime. Yes. Ona kana data bundles kabisa. Na nĩ ũndũ mũhũthũ tondũ ũkũnyua soda ciothe ya Pepsi ya Mirinda 7 Up Mountain Dew. Wow. Kana energy drink ya Sting kabisa kabisa. Yes. Rungu wa gĩkunĩko kĩrĩa kĩa golden rĩ hena kodi Kodi ya namba ithathatũ. Yes. Na nĩcio ũratũma. Nĩguo. No gũtũma kũrĩ star 459 star 3 hash. Ũgĩe na kanya ga kwĩhotanĩra, ndakwĩra mbeca. Yes. Data bundles ona kana airtime. Kabisa. Bata mũnene nĩ ũkorwo ũkinyĩtie mĩaka nĩ 18. Tondũ gũthiĩ kĩra telefoni BCLB kũhĩtũkĩra license number ya 258 no ũhũthĩre raini ya Safaricom. Are you together? Nĩ hothe. Kunywa airtime na Pepsi, terms and conditions apply. Aya basi, na ririkana atĩ gũkũ mbeca ciaku irio kuo kwĩna ciringi 10,000 cia changamkia krisi, no tũgũkũnengereria amu no nginya ũgĩkorwo ũgĩtugĩtwo na ũturanĩrwo na arĩa othe makĩhotanĩire. Are we together? Thiĩ na mbere gũcokia ciũria, bata nĩ ũkorwo ũĩ kana ũkĩmenya ũhoro wĩgiĩ Inoro, tondũ ciũria ciothe ũrakĩũrio rĩ nĩ cia Inoro. Are you together? Na nĩ multiple questions, na ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ no ũragwatĩra point nyingĩ. No kũrio atĩrĩrĩ, for example, thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩndũ gĩgwĩtwo thirĩrĩkarĩ, nũ ũrehaga? Nĩ Jomo wa Nyathiraĩ kana nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Karĩndĩ wa Ndeithi? Wona wacokia nĩ wa Karĩndĩ wa Ndeithi, ũkanengererio point nĩ 100 tondũ nĩ wamenya. No angĩuga atĩ nĩ Jomo wa Nyathira, no ũkũnengerwo point 50. Na ũthiĩ na mbere ũgĩcokia ciũria nyingĩ, ũrĩa ũrathiĩ na mbere kuongerera point ciaku itirorĩra, aca no wĩgwatĩre mbeca, tondũ gũkũ mbeca nĩ nyingĩ oro kuga tu. Thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe kwĩna mbeca cia changamkia krisi, tujibambe vilivyo. Are we together? Akudwana. Tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe, no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu. Njĩtagwo Faith Huria na ndĩrathikĩrĩria kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Jipange ushinde na Viusasa. Jipange ushinde. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Shinda kila mwezi. Jipange na Viusasa. Mamilioni. Ndikũririma ngĩthoma na ndirime ngĩcietha. Hello, kwerwo atia? Niĩ njĩtagwo Tony Young na ndĩrathikĩrĩria kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira, ndigithi ya ngoma. Stay tuned. Yes, no muthi Joy wa Macharia ndakĩrĩ ku tondũ akĩrĩ kũrĩa mwena wa Murang'a. Ririkana mambura maya ma Kirithimathi nĩ wega ũgĩthiĩ thabarĩ ciaku na njĩra ĩgwĩte, na to njĩra atĩ oro ũguo, aca, tũrakũnengereria Wigo. Wigo nĩ njĩra ya ũkui ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki na mathũrime. Ririkana we wĩta customer, wona wathiĩ thabarĩ ciaku na Wigo, we nĩwe ũranengererio cashback, ũgagĩtigia o mbeca oro kuga tu. Kwĩgwatĩra Wigo thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ ũndũ mũhũthũ mũno makĩria, tondũ ũrathiĩ harĩa ha Play Store kana thĩinĩ wa App Store, kana ũtũme kiugo Wigo kũrĩ 20425 nawe kuona ũcamba. Na kiugo Wigo kĩandĩkagwo W E E G O, ũgĩkuona ũcamba. Wigo, let's go. DJ Badge, rĩu rĩ niĩ ndakena ũguo wanjikari ithaa rĩu rĩmwe. Ona nĩ ndakena. Nimefurahia, na tondũ nĩ kũnjĩrĩte nĩ ũrathiĩ mĩhang'o ya oro mũthenya rĩ, niĩ ngũkũrekereria ũkũre. Na ndakena. Asante sana. Ndathi kawĩra ha Kiambu Road. Na mboco ona yake gwathĩ rĩ, Nĩguo. tũkenyũrana. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Mambura ma Kirithimathi, Ma Christmas. Tũtikehe stress. Yes. Mũndũ arĩa kĩrĩa kĩ kĩrĩa kĩroneka na kĩrĩa ũkũ afford. Na kĩrĩa ũkũheo. Onehu. Merry Christmas. Asante wega. Thank you. Good, tũgĩcokereria tũgũthiĩ na mbere na tabarĩra ya kũihũria. Thiĩ na mbere gũcokia ciũria nyingĩ, changamkia krisi kũhĩtũkĩra star 236 star 2 hash. Ndagĩka ĩno tũrathiĩ metha-inĩ ya mohoro, cokia ciũria nyingĩ, rĩu tũgũka twĩke draw niĩ nawe mũthikĩrĩria. Ndagĩka ĩno tũthiĩ metha-inĩ ya mohoro na Anti Fidelis Wang'ang'a. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 9. Aikari amwe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu maugĩte matirĩ na maingĩ ma kwĩrahĩra mambura-inĩ maya ma thigũkũ nĩ kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ kũhotoma kwa ngarama ya wonjoria. Na makĩaria marĩ mũciĩ-inĩ wa Eldoret maugĩte rĩu mekũrongoreria maũndũ ma kĩmũthingi gũkĩra ũkũngũĩri. Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marauga atĩ mũtũrĩre nĩ mũritũ mũno tondũ ona thogora wa indo iria mahũthagĩra oro mũthenya ũrĩ igũrũ, na ũguo makauga matirĩ na ũhoti o wothe wa gũkorwo magĩkũngũĩra Krismasi ta mĩaka ya hau kabere kumana na maũndũ ũrĩa mamaritũhĩire. Ndigwĩciria hena kĩrĩgĩrĩro gĩa gũkorwo tũgĩcerekea thigũkũ ĩno nĩ gũkorwo maũndũ marĩa tũgereire megiĩ uchumi wa bũrũri ũyũ ti maũndũ ta iria twanakorwo nacio mĩaka ĩyo ĩngĩ mĩthiangu, na koguo mũthenya ũyũ wa tarĩki 25 tũkawĩrorera tu ta thikũ iria ingĩ tu nĩ gũkorwo mbere itũ hena mũrigo mũnene mũno wa school fees. Kando na ũguo ningĩ ona ũngĩkĩrora indo iria tũgĩcerekeaga nacio nĩ ihaimbĩte bei mũno mũno, ikongererwo bei na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Msimu huu wa Krismasi haujaonekana kama huu mwingine. Hii imekuwa ngumu, imekuwa watu wako na matatizo mengi, hatuwezi sema tutasherekea kama previously. Juu saa hii hata ukipita kwa street hauwezi pata watu wakitembea wakinunua manguo, unapata watu hata kazi ziko chini, so hakuna circulation mzuri ya pesa ya kusherekea Krismasi vile ambavyo tumezoea kwa kikawaida. So Krismasi hii ni kushukuru tu kwa uhai. Ona kuhana oro ũguo, amwe ao nĩ marauga atĩ nĩ makanyitanĩra na bamĩrĩ ciao gũkũngũĩra thigũkũ ĩyo na makorwo makĩrĩa kĩrĩa magakorwo matanahĩirwo gũkinyĩria mũthenya ũcio wa thigũkũ. Ithuĩ tũtikũhũrwo nĩ thirikari na ithuĩ twĩhũre, koguo na maica na maritũha ũrĩa me maritũ, kĩrĩa tũgakorwo twĩna kĩo nĩkĩo tũgacerekea na bamĩrĩ citũ, either gĩ kĩnini kana gĩ kĩnene. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Atongoria amwe kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ marutĩire ateti mũkana wa kũruta mĩario ĩngĩgayũkania mũingĩ wa Kenya kũringana na icigo iria maumĩte. Na makĩaria taũni-inĩ ya Nanyuki, atongoria kĩama-inĩ kĩa Universal Unity Party maugĩte ũrũmwe wa bũrũri nĩguo mũthingi wa thayũ wa ũthii wa na mbere, ũguo atongoria othe mabataire gũthingata ũrũmwe ũyũ. Monekete mũno kũrarakwo nĩ ndereti ya kũgayũkanio gĩcigo kĩa Mount Kenya, makiuga ndũrĩrĩ iria cikaraga gũkũ itũire cikaranĩtie na ũrũmwe, ũguo itibatiĩ kũgayũkanio ona rĩ. Na nĩ ndereti iratumũrirwo nĩ Minister Geoffrey Ruku, makiuga ndereti ici cia kũgayũkania ciumĩragia mũno wona gĩthurano gĩakuhĩrĩria. Na tũbatiĩ gũikara na ũrũmwe twendanĩte, na nĩgetha ona tũgĩkinya hĩndĩ ya ithurano tũgakorwo na mwerekeo ũmwe. Nĩ kũhoya atongoria aitũ maunĩre kanua ithĩgĩ, mathime mĩario, mamenye twerekeire gĩthurano na nĩkĩrehaga mbara, nĩkĩrehaga inegene. Wĩra witũ wagĩrĩire gũkorwo arĩ gũcokanĩrĩria andũ, gũcokanĩrĩria andũ. Laikipia nĩ cosmopolitan, kabira ciothe irĩ gũkũ, koguo tũrenda kwĩra andũ kana wĩ Mombasa, kana wĩ Lamu, kana wĩ Gĩthii, kana wĩ Nairobi, atongoria magerie kwaria mĩario ĩna wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ wothe ũroka mwena wa Mount Kenya kũhunjia atĩ andũ kũrĩa moimĩte nĩ mekũgayũkana nĩ ũndũ wa interest ciao nĩ njĩra ĩmwe tũregete biũ. Nĩ kũrĩ maroiga anga Mount Kenya nĩ ĩkũgayanio, anga Embu, anga Meru, anga a rũgũrũ, a kĩrĩa. Mount Kenya ĩthondeketwo nĩ andũ metagwo Gema, Gĩkũyũ, Embu, Meru, kuma na mĩaka na mĩaka, na kuma mairwo nĩ Ngai wao bũrũri ũyũ. Na kũngĩ nakuo nĩ atĩ wagi wa mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũmũrĩkĩtwo arĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũhagũku, harĩ kũhũrana na ũhagũku wa ũgitĩri, na rĩu aingĩ mathingatĩtwo kũhĩmbĩria kothi cia moko na nĩguo makahota kwĩmathĩra mĩeke ĩno ya mawĩra. Na kanitha wa PCA Baraka mwena wa Kajiado nĩ kũmwe andũ mathaĩtwo na kothi ici, ta ũrĩa Wacuka wa Kĩari aratarĩria. Kanitha-inĩ wa PCA Ngai Mũrũnya Kajiado ya rũgongo nĩkuo athuri, atumia na mbeũ njĩthĩ mamũkĩrĩte certificate ciao thutha wao gũkorwo mathomithĩtio gũthondeka maratathi ma kaki kwa ihinda rĩa ciumia 2. Mũthuri wa Njũgũna mũtungatĩri wa parish ya Baraka akiuga ũkunderu wa mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ aingĩ, na ũguo kanitha ũrĩ na itemi inene harĩ gũtigĩrĩra nĩ manyitĩrĩra thiriti yao na njĩra itiganĩte na tao matuĩte kũmahe ũgĩ wa kothi cia moko. Na nĩ tũkenete nĩ tondũ wa kũgĩa na mweke wa kũ empower members aitũ a kanitha nĩ getha magĩe na kaũndũ marĩkaga. Nĩ tũramenya atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri witũ wĩna mathĩna maingĩ mũno, andũ nĩ magĩte mawĩra mũno, andũ magathoma makekorwo mena kothi nyingĩ mũno mekĩte no matirĩ na wĩra wa kũruta, na mwathani aratũhe mweke na tũrona mwanya wa kũthomithia andũ aitũ nĩgetha at least magĩe na kakothi mangĩka. Mwena-inĩ wake Charles Kimani akĩũria thirikari kũhũthĩra njĩra o ciothe kũgerera kũrĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩrathukĩrwo ikundi kĩrĩ gĩa gwĩkũria gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wagĩa na kothi iria megũtũra marĩrĩire. Deputy nĩ arakorwo na empowerment program, no ningĩ mahoya thengia kũmahe mbeca kũhe andũ ikundi ici mbeca nĩ mamahe kothi ya moko ĩngĩmateithia tondũ marabatara tu kũheo kothi ĩyo, marĩhĩrwo kothi ĩyo macoke makorwo hena o group ĩyo mebange, hakorwo hena mũndũ wa gwĩka sales, mũndũ wa gwĩka sales na mũndũ wa kũrekondi mathabu mao. Koguo yes nĩ mareka wega gwĩka empowerment ya community tondũ gũtirĩ na mawĩra Kenya, andũ aingĩ matirĩ na mawĩra, nĩ mareka thirikari nĩ ĩreka wega nĩ kũ-empower, no ningĩ mahoya mahe kothi cia moko. Arĩa mamũkĩrĩte mathomo maya makiuga rĩu nĩ maũrwo mũrigo wa kũrokaga gwetha wĩra amu rĩu nĩ mekwĩyandĩka o ene. Nĩ kaũndũ kahũthũ, koguo nĩ ingiuga atĩ nĩ yandeithia mũno na nĩ ndĩrakenerera mũno mũno makĩria, na andũ mamĩhĩmbĩrie piũ piũ tondũ nĩ kothi njega mũno. Fundisha watoto niliona na wangu wanakuwa wanafurahia sana the final product, kwa sababu kama kutengeneza bahasha kweli wanaona hey, wakati niwaonyesha mara ya kwanza walikuwa wananiuliza mnatumia mashine gani, only to find out hakuna mashine yote inatumika. So in future nitakaa na niite watoto na niweze kuwafundisha hizo skills kwa sababu zinaweza wafaidi sana. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra ĩgwĩthĩrana wega ikĩhanda thaa 10 ya hwaĩ-inĩ wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Muthenya wa Jumaa ni weekend starter. Mama kanana nyenderia mutu. Kwangana faster faster. Madhe kama kawa kama kawa kama kawa. Ala kare ucio moigaga nĩ thiri. Eni thiri ni mutu uyu wa nice uria wi 100% extra premium. We ndukahenio na ndugaconfuswo, bei yaguo ĩthĩ biũ, ningĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mũtu ũrĩa wĩ 100% original extra premium ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mũtu wa nice extra ngano ũkũheaga mandathi, geki na cabaci njororo na ciĩ cama. Naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ Nice Pep Shori kuma Nice Rice Millers. Mwea. Nice na Nice Extra Premium. Andũ a nyũmba, ihinda rĩrĩa tũtũire twetereire rĩu nĩ ikinyu. Mwaka ũyũ ũkirie gũthira na nĩ tũrakenerera makinya marĩa tũtacũkĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 10 nĩ Inooro TV at 10. Nĩ mĩaka 10 ya kwĩrorera TV ĩrĩa we wendete, na rita rĩrĩ tũnyitanĩire na Murang'a County tũkenerere ũthii wa na mbere wa county ĩno. Nĩ Gĩkũyũ Festival nĩ mwago wa ũndũire, rwĩmbo ona kwĩbarita nĩ kũrĩa Ihũra Stadium, Murang'a County. Nĩ Jumaa ya tarĩki 19 mweri ũyũ kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ hadi che. Rwĩmbo rũkaringithio nĩ Waithaka wa Jeni, Gathee wa Njeri, Wanjirũ wa Waya, Kariũki wa Kĩarũtara, Henry wa Werũ, Dennis Mũtara, Ng'ethe Steve, Njerũ Thiga na Shiro Ann. Nĩ ũgoka ũcemanie na amemerekia a Inooro TV na Inooro FM. Mwago ũyũ ũgaterebwo nĩ Joy wa Macharia, DJ Mac George nake MC nĩ Jonato Gĩkonyore. Nĩ Ihũra Stadium, Murang'a County, Jumaa ya tarĩki 19 mweri ũyũ wa Dithemba. Ndũkanahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi. Mũgambo wa mũrĩmi. Ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku. Ũhoro wa ndini na wĩtĩkio. Ĩ ona ũndũire witũ. Ona biacara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ tuba wa mathako. Alright, bamba mwana michezo tuingire iharo-inĩ na nĩ the super lady mũgũre wa Karuiru. Athaki a bũrũri mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na marĩ bũrũri-inĩ wa Angola macindano-inĩ ma mbeũ njĩthĩ ma gĩtarũ kĩa Africa mũthenya wa ira maramathire ngũga ingĩ ithathatũ mĩthako-inĩ ya kuoya ũritũ nĩyo weightlifting, taekwondo na mũthako wa ũrui wa ngundi nĩyo boxing. Amanda Lina athaki thĩ wa kiro 48 aramathire ngũga igĩrĩ cia betha kuoya cuma na ĩmwe ya rũthuku gĩkĩro-inĩ oro gĩkĩ. Rachel Wekesa nake mũthako-inĩ wa taekwondo aramatha betha ĩngĩ thutha wa gũtorio nĩ Mũmisri Yasel Mohamed pointi 2-0 ũritũ wa thĩ wa kiro 48. Ũrũi-inĩ wa ngundi Clinton Omonde na ũrĩa nĩ rĩa mbere arathakaga macindano maya araiyũkirie rũthuku arĩkia arĩ wa gatatũ ũritũ-inĩ thĩ wa kiro 50. So training yetu tuliweka kwa zile kiwango ya juu ili tukuje tucheze na watoto ama zile inchi pia wamekuwa wakicheza mchezo kubwa kubwa, and that's why tumefika hapa na tukapata bronze and silver medal. Mchezo wake wa leo amepoteza kwa huyo kwa Mkongo, lakini amefanikiwa akapata bronze. Imekuwa ni game yake ya kwanza internationally, so kwetu sisi it is a plus. Amefanya kazi mzuri, amepigana kijeshi mpaka ameland kwa bronze. Tunashukuru Mungu. Kenya rĩu ĩrĩ na thahabu 4, betha 7 na 12 cirĩ cia rũthuku. Nayo njorua ya thĩ ũikia-inĩ wa itimũ ya mwaka wa 2015 Julius Yego athiĩte na mbere kũhonia nguraro ĩrĩa agĩire hingo ya macindano ma thĩ mũciĩ-inĩ wa Tokyo, Japan, agĩcũngĩrĩria gũtũma aingĩ kuona ta abatiĩ gũkorwo agĩikĩria kana kũritaya na gũkorwo agĩcuria iratũ ciake ũikia-inĩ wa matimũ. Akĩaria na metha ya tuba wa mathako rũcinĩ rũrũ na njĩra ya mwanya, Yego arauga thabarĩ ya ũhoni ĩkoretwo ĩrĩ nyoroku makĩria na akĩrie kũhona 100%. So about next season is I'm getting ready for it after the injury that I had. So it's just about waiting and be patient. I'm not able to rush now, so I have to be very patient. Next year is a long, long season also, so I have to be very careful on what to do and the approach of my competition. So it's just a matter of being patient with my training and competition next year. Yego aratanya kũhũndũka kĩharo mwaka ũkĩte itanya inene arĩ macindano ma Commonwealth. Na thikũ nĩ ithatũ tu ciatigara ngarangano cia AFCON 2025 cikorwo cikĩambĩkwo na mwandĩki witũ kuma Naikuru the center forward Robert Wamaina agĩtũhunguria iharo-inĩ nene nja wa mũciĩ wa Rabat kũrĩa bũrũri-inĩ wa Morocco kũrĩa mbĩtĩka ici igũkorwo igĩtukũranĩrwo nĩ timu cia mabũrũri 24 kwambĩrĩria Sunday ĩno tarĩki 21. Ikereka rĩa kerĩ rĩa iharo iria bũrũri wa Morocco harĩrĩirie nĩ ũndũ wa mbĩtĩka cia AFCON cia mwaka ũyũ nĩ hamwe na kĩharo gĩa Complexe Sportif de Mohamed kana Mohamed V Sports Complex na kĩrĩa kĩrĩ taũni-inĩ ya Casablanca, na nĩ kĩharo kĩrĩa kĩgwetetwo gũkorwo kĩrĩ gĩa bata makĩria harĩ rũhonge rwa mĩthako bũrũri-inĩ wa Morocco. Kĩharo gĩkĩ na kĩrĩa kĩrĩ na ũhoti wa gũkua macambĩki 67,000 kĩahingũrirwo mwaka-inĩ wa 1955 na gĩkoretwo gĩkĩgacĩrithio na gũkinyĩria ikĩro cia FIFA ũndũ ũmwe na CAF. Mũciĩ-inĩ wa Marrakesh nakuo nĩ kĩharo kĩngĩ kĩa Grand Stade na kĩrĩa kĩahingũrirwo mwaka-inĩ wa 2011 na ũhoti wa gũkua macambĩki 41,000. Onakuo taũni-inĩ ya Agadir nĩ kĩharo kĩa macambĩki 45,000 na kĩrĩa kĩahingũrirwo mwaka-inĩ wa 2013 tarĩki 11 mweri wa 10. Kĩharo gĩkĩ kĩa Grand Stade nĩ kĩngĩ kĩa iharo iria irĩ bũrũri-inĩ ũyũ ũyũ na ikinyanĩirie ikĩro cia gũtabanĩrio mbĩtĩka nĩ kĩama kĩa mũbira thĩ yothe gĩa FIFA ũndũ ũmwe na CAF na kĩgetĩĩra gũkorwo kũrĩ na ngucanio cia FIFA World Cup mwaka-inĩ wa 2013 iria ciatabanĩirio kĩharo-inĩ gĩkĩ. Mũthia tũraingĩra nginyagia taũni-inĩ ya Fez bũrũri-inĩ ũyũ wa Morocco na mũciĩ ũyũ wa Fez ũretĩĩra kĩharo kĩahingũrirwo gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2003 na gĩkĩgacĩrithio mwaka wa 2005 nginyagia mwaka-inĩ wa 2007 na kĩrĩa nĩ mũciĩ wa kĩrabu ta Maghreb de Fez. Kĩharo gĩkĩ kĩrĩ na ũhoti wa gũkua macambĩki 35,000 ĩndĩ kĩrĩ mũbango-inĩ wa kwambatĩria ikĩro na gũkinyĩra handũ kĩngĩkua macambĩki 49,000 nginyagia macambĩki 55,800 handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM tubo wa mathako kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ The Center Forward Robert Wamaina. Tũgĩtigana na icio cia AFCON nja wa bũrũri kĩrabu kĩa Manchester United kĩrarĩka gũkorwo gĩkĩambĩka mĩhang'o ya kũmũgucia mũthaki kuma Ghana na kĩrabu kĩa Bournemouth gĩkĩro gĩa forward Antonio Semenyo kũringana na riboti cia nyũmba ya mohoro ya BBC. United makĩrĩka kĩondo kĩmwe na Pep Guardiola wa Manchester City ũrĩa onake ũbatarĩtio nĩ motungata ma mũthaki ũyũ, no angĩkorwo nĩ kuma City United maya gũkorwo na mweke mũnene kũmũikia moko. Nake mũthaki kuma Portugal Ruben Neves wa mĩaka 28 nĩaregete kwerũhia kandarathi yake na kĩrabu kĩa ligi ya Saudi Pro Al Hilal akĩrĩka onake gũtĩmĩra Old Trafford. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ. Njĩta The Super Lady mũgũre wa Karuirũ. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Mũndũrũme ũĩ kwĩyaria ndoragĩra gũtira makania thĩ no mũkinyĩtie ha. Njĩtwo Wawerũ wa Njeri na ndĩrathikĩrĩria kũihũria show na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Charming music. Studio 56. Kanua kau waheirwo nĩ Jehova gakũrĩaga ngima na gĩtheri nayo kĩnda ĩbati ũgĩgatua karagie ndeto ũĩ na irio toĩ nayo kĩnda ĩbati ũgĩgatua karagie ndeto ũĩ na irio toĩ kau kanua kau kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano kau kanua kau kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano. Njeri wa uti ndũkanĩrio ũyũ mawũi mwarĩrie tu atumie ndeto ciakwa ndũciũĩ no ngwĩrire taoya kĩnua igũrũ ciheane kĩnua papapapa no tagathuku waga gũtumia gũgũtuma na mũcobe kĩnua papapapa no tagathuku waga gũtumia gũgũtuma na mũcobe kau kanua kau kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano kau kanua kau kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano. Philip Waliru image ũyũ ngũtuma na cindano. Hĩndĩ twarĩ na Maina Tumburuci na Jimmy wa Wanjirũ twĩkeneire mũhiki agĩũka na kĩgeithia Jimmy Jimmy agĩkinya gwake ndaragĩrio mũhiki agĩũka na kĩgeithia Jimmy Jimmy agĩkinya gwake ndaragĩrio ĩ kau kanua kau kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano kau kanua kau kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano. Wainaina wa bidiko ũrĩa kũrĩa Msafi Cleaners ndeithia na cindano. Ndamũtigithanirie na mahĩtia Ũmwĩrĩte twĩ ndũgũ na warobu Na warobu twĩtanaga wa mathaa Waga gũtumia ngũgũtuma na cindano Na warobu twĩtanaga wa mathaa Waga gũtumia ngũgũtuma na cindano Kau kanua kau, kau kanua Waga gũcenjia ngũgatuma na cindano Kau kanua kau, kau kanua Waga gũcenjia ngũgatuma na cindano Masha wa Amazing Surprise Geithia andũ a Gĩkomba. Nĩ kũrogwo kana nĩ gũthiũrũrwo Na mũrogi ũyũ kayonirio kanua Kamũkĩnjire kũgũrũ thuage Wonje wa kanua nĩ ũgwati mũnene Kamũkĩnjire kũgũrũ thuage Wonje wa kanua nĩ ũgwati mũnene Ĩ kau kanua kau, kau kanua Waga gũcenjia ngũgatuma na cindano Kau kanua kau, kau kanua Waga gũcenjia ngũgatuma na cindano. Jeshi ĩ sawa nĩ tũihũrie. Njũkĩra itu Ũyũ tũratuma na cindano Atumia tumu Nĩ aratũtanga. Nĩ kũrũga wa Wanjikũ Kũrũga wa Wanjikũ Ĩ kũrũga wa Wanjikũ Ũguo ĩ noguo ngĩ Wa Gĩthenya ũrĩa Texas Dallas Joy wa Joy Bridals Thondeka nguo biũ Grace wa Texas Logistics. Asante wega, thank you so much, good one. Gau kanua nĩ kũrũga wa Wanjikũ. Rwĩmbo rwatũkinyĩria wega ndagĩka nĩ ikũmi nĩ mĩrongo ĩrĩ na inya ihĩtũkĩtie thaa ikũmi. Ũguo nakuo nĩ kũinoro tabarĩra ya kũihũria tukisonga nayo hadi tamati. Niĩ njĩtagwo Jomo wa Nyathira. Wa Joy Bridals. Mwana Bob wa Makumbuki, how are you doing? Esther Du, nimekuona. Esther Du aranjĩra Jomo, hata sikukuu hezi tuitia. Ona niĩ ndetha mũndũ ũngĩnjĩtĩra. Maũndũ ti mega ningĩ ũguo. Etha mũndũ ũngĩnjĩtĩra tũgatinda gwake oro ũguo kidogo kidogo ngĩcĩthũ oro kanyamũ. Njũkĩra itu Amũkĩaga kũnjĩtĩra no sawa niĩ ngakorwo ngĩrĩ wĩra by the way. Nĩ aratũtanga. Na mbere gũkũririkania atĩ kũndũ gũkũ kwa changamkie Krisi kũrĩ na mbeca ciaku iria gũkũnengeria itanaumagara koguo thiĩ na mbere gwĩcokia ciũria nyingĩ ta ũrĩa wahota kũhĩtũkĩra kũrĩa gwa star nĩ 236 star 2 hash ũcokie ciũria nyingĩ wĩgwatĩre point oro kuga tu ĩ wona wamenya kĩũria tondũ ciũria ĩkorwo kĩũria kĩmwe kĩna anja igĩrĩ na ũrĩa ũbatiĩ gwĩka nĩ ũkorwo atĩ we nĩ wĩgĩmaini na nĩ ũĩ nĩ ũhĩgĩrĩirwo nĩ maũndũ megiĩ Inooro. Wakimenya kĩũria ĩ wamenya kũnengerio ciringi akanengerio point 100 na wana wakirigwo ũkanengererio point 50. Point ciaku itirorĩra tondũ draw ciothe kana tabarĩra citũ ciothe ikĩrĩ na draw na kwĩna mbeca 50,000 100,000 o mũthĩ gũgũtindĩkania na ciringi 10,000 iria gũkũnengereria we mũthikĩrĩria wa mĩai. Thiĩ na mbere nĩ star 236 star 2 hash ũcokie ciũria ĩingĩre thĩinĩ wa draw ĩgwatĩre point nyingĩ au vipi? Aya nakuo kũrĩa kwa Wingo nĩ ndeto njega mũno makĩria mambura maya ma Kirithimathi nĩ wega ũgĩthiĩ thabarĩ thiĩ thabarĩ ciaku na Wingo ũkuo wega nĩ matereba mathũrime matereba mena ũigĩrĩrĩki na no wĩgwatĩre Wingo thĩinĩ wa thimũ yaku kũhĩtũkĩra kũrĩa gwa Play Store ona kana thĩinĩ wa App Store ũ download app ya Wingo ũkuo na ũcamba kana ũtũme kiugo Wingo kũrĩ 20425 wambie gũthiĩ thabarĩ ciaku wega ta wega na ũgagĩkinya kũrĩa ũgũthiaga ti wega ũgagĩkuo Ũrakuo nĩ mũndũ ndũĩ kũrĩa aukumĩte, hujui ni nani. Koguo gĩ download Wigo, thiĩ ũkuona ũcamba. Wigo, let's go. Mambura ma Kirithimathi mũthĩ kĩrĩ mũthenya wa Friday, weekend starter okũhorera. Jomo, siutuguzie moja ya Katholiki mara hiyo hiyo, kwani ni kesho? Tegemeo letu. Haitakuwa rahisi, ulitangaza neno, kwani shetani yupo anavizia vizia. Bila nguvu yako Mungu, hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe. Tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe. Uliye juu twakutegemea, peke yako ndiwe nguvu yetu wewe. Tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe. Uliye juu twakutegemea, peke yako wewe Mungu wetu, we Mungu wetu. Katika maisha yetu tunapitia magumu, wenyewe hatuwezi, tunajikongoja bure. Bila nguvu yako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe. Tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe. Uliye juu twakutegemea, peke yako ndiwe nguvu yetu wewe. Tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe. Uliye juu twakutegemea, peke yako wewe Mungu wetu, we Mungu wetu. Kuihũria nĩ kũihũria. Kwenye familia zetu migogoro inazidi, hakuna wa kujishusha, malumbano kila siku, bila pendo la Tazama uchumi wetu, madeni yanatuzidi, biashara nazo ngumu, ajira zimeyeyuka. Bila neema zako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, uliye juu twakutegemea, peke yako ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, uliye juu twakutegemea, peke yako wewe Mungu wetu, we Mungu wetu. Ayayayaya, tamu tena sana, tamu zaidi yani tegemeo letu wendetwo muno ni mundu gwitwo Father Mbugua wa guku gitu digital ni watunirie rwimbo ruu na iko tamu tena sana atukinyaria wega ndagika ni 35 hitukitie thaa 9 na guku ni kwa Inooro FM ucio ni wotugi no tana riakwa ni Jomo wa Nyathira muthenya wa umuthi ithuĩ Inooro TV tunyitanire na Murang'a County, Murang'a County Government, turakurehera Gikuyu Night ni muthenya wa umuthi kuma thaa 10 cia hwaini mpaka che wiharirie nigetha ukinyitanire na mwago munene makiria wa muthungutho wa kuhinga kirithimathi a kuhinga mwaka na cia nyimbo tukuringithirio ni njorua citu ta Waithaka wa Jane Gathee wa Njeri Wanjiru wa Kairi Kariuki wa Kiarutara Henry wa Weru Dennis Mutara Ng'ethe Steve Njeru Thiga na Shiro Ann. Mwago uyu uratirebuo ni none other tabi ya Jomo niwe Joy wa Macharia na Says the Fiesta Girl, DJ Mark George na DJ Smile na MC ni Jonato Gikonyore. Amemerekia a Inooro TV hamwe na Inooro FM na megũkorwo makĩrĩ kuo kĩyumĩrie nĩ kũrĩa Ihũra Stadium. Tuthũngũthe tuigue wega na tuhingie mwaka in style ama vupu na mũkorani no ndĩkinyie kuo o ũmũthĩ ntafika hapo tuhingie mwaka in style. Haya bas cia Katoliki Jomo ni njega na itachesa ingine ũmũthĩ nĩ Friday na guca ingine ya Katoliki ciugo cia kanua gaku na mũndũ ũgwĩtwo Afande Keiru twende nayo. Aha, wafika Yamba sasa nĩ twakana. Wĩtheme gũtuhũkaga ũrĩ mbere ya andũ. Ndũkaetĩĩre andũ. Mĩario ĩngĩrehe ngũĩ tigana nayo. Ndũkaetĩĩre andũ. Rũrĩmĩ rwa gũcogera nĩ rwa kĩrimũ. Ndũkaetĩĩre andũ. Ciugo cia kanua gaku mũriũ wakwa, ũkĩaria ona kana ũgĩthomithia, menya ũcimenyagĩrĩre mũno, ndũkaetĩĩre andũ. Ciugo cia kanua gaku mũriũ wakwa, ũkĩaria ona kana ũgĩthomithia, menya ũcimenyagĩrĩre mũno, ndũkaetĩĩre andũ. Maheni nĩ moru mũriũ menyagĩrĩra. Ndũkaetĩĩre andũ. Ndũkaitare ũigĩrĩrĩki na gĩtĩo. Ndũkaetĩĩre andũ. Maũndũ macio nĩ marakaragia Ngai. Ndũkaetĩĩre andũ. Ciugo cia kanua gaku mũriũ wakwa, ũkĩaria ona kana ũgĩthomithia, menya ũcimenyagĩrĩre mũno, ndũkaetĩĩre andũ. Ciugo cia kanua gaku mũriũ wakwa, ũkĩaria ona kana ũgĩthomithia, menya ũcimenyagĩrĩre mũno, ndũkaetĩĩre andũ. Aragia mĩario ĩngĩcokanĩrĩria andũ. Ndũkaetĩĩre andũ. Hoya Ngai akũhe ũũgĩ wa gũthomithia. Ndũkaetĩĩre andũ. Kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ wĩtigĩre Ngai. Ndũkaetĩĩre andũ. Ciugo cia kanua gaku mũriũ wakwa, ũkĩaria ona kana ũgĩthomithia, menya ũcimenyagĩrĩre mũno, ndũkaetĩĩre andũ. Ciugo cia kanua gaku mũriũ wakwa, ũkĩaria ona kana ũgĩthomithia, menya ũcimenyagĩrĩre mũno, ndũkaetĩĩre andũ. Thikagĩrĩria na kinyi ũtanatua ciira. Ndũkaetĩĩre andũ. Mũgeni mwĩre matha ũũgĩ nĩũkũwona. Ndũkaetĩĩre andũ. Ndũgethe ngumo na mĩario ya kũnyarara. Ndũkaetĩĩre andũ. Ciugo cia kanua gaku mũriũ wakwa, ũkĩaria ona kana ũgĩthomithia, menya ũcimenyagĩrĩre mũno, ndũkaetĩĩre andũ. Ciugo cia kanua gaku mũriũ wakwa, ũkĩaria ona kana ũgĩthomithia, menya ũcimenyagĩrĩre mũno, ndũkaetĩĩre andũ. na kĩhoto na menye na makanua nĩ kendagia ngingo wĩheithie gĩtĩo nĩ ũndũ wa ciugo ciaku Ukiaria ona kana gĩthomo wendo cimenyagĩrĩre mũno ndũkae Asante wega, thank you so much afande Kiro. Rwimbo rwega muno makiria cigo cia kanua gaku rwimbo ĩratukinyithia wega ndagĩka nĩ 15 thaa cia wega thaa nĩ 10 nĩ kũinĩkĩria tũinĩkĩrie tabarĩra ya kũihũria na niĩ Jomo wa Nyathira tunasonga nayo vilivyo. Acokia ngatho ngatho cia mwanya tondũ we nĩ tute matua maku ma gũkorwo ũgĩthikĩrĩria Inooro na tabarĩra citũ ciothe. Rĩu ririkana atĩrĩrĩ, angĩkorwo we mũruti wĩra wa thirikari menya atĩ kindu gĩgwĩtwo maimobi nĩ yagirithĩtio mũno makĩria tokorwo hihi mwana nĩ mũrwaru ndũrĩhĩte nyũmba kana hihi ena bata wa hinahi weyumĩria rĩu nĩ kũriganĩrwo nĩ mũtugo wa gatene wa kũmatha ngombo atĩ nĩ kũihũrithio maratathi maingĩ gũthiĩ wabici ya mũnene waku atĩ anga nĩ wĩkire atĩa wĩrwo woerwo kĩrore aca kwayo maimobi we nĩwe ũrehĩtũkĩria rũni rwaku kũgerera kodi ĩrĩa ũragĩtũmĩrwo thimũ-inĩ yaku na ũgaikirio mbeca thimũ-inĩ yaku hau hau. Maimobi ĩkũheaga ũtungata na ihenya ũtukũ kana mũthenya ndagĩka o yothe. Maimobi marakombera kuma ciringi 1000 nginyagia ciringi 20,000 namo marĩhi rĩ no ũrĩhe mbere ũngĩenda kana weterere ũrengwo mũcara-inĩ wa mweri ũcio ũkĩte. Ndũkaritũhĩrie mũtũrĩre rĩngĩ, hũra thimũ ĩno kũhĩtũkĩra star 531 hash at star 531 hash. Maimobi, you are now in control at star 531 hash. Unengererio ngombo yaku wega uri o harĩa ũrĩ thĩinĩ wa thimũ yaku. Ndikũririma ngĩthoma na ndirime ngĩcietha. Hello, kwerwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Tony Young na ndĩrathikĩrĩria kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Ndigithia ngoma, stay tuned. Tindutanganja no mũthĩ nĩ Jomo wa Nyathira akĩrĩ alone. Gaddafi akĩrĩ kũrĩa mwena wa Kawangware. Thank you Rajira Jomo. Tunasonga na vilivyo. Lilia ni Basho nawe kwa mwena wa Zimmerman. Gaddafi ni mũrata wakwa mũno. Gaddafi ni rafiki yangu tena sana akĩrĩ kũrĩa mwena wa Kawangware. Gĩthĩrĩria Kawangware yothe ũgeithia mũno mũkũrũ ũmwĩre tuko pamoja hadi tamati. Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ĩyo na ũndũire witũ ona biashara Rono ya bonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Kwĩrikĩrĩria mũndũ nĩ kũũru gũtũmaga ngoro iyũrwo nĩ ũũru tũrĩ ninda tũire njũkaga kwanyu ũkandiria njagwetereire na yoru kwĩringĩrĩria mũndũ nĩ kũũru gũtũmaga ngoro iyũrwo nĩ ũũru tũrĩ ninda tũire njũkaga kwanyu ũkandiria njagwetereire na yoru ndahũrire thimũ kĩnjikia mburoko nayo ngoro yaku kĩina na roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko Ta mũrebi ngao ya kũruta roko. Ndahũrire thimũ kĩnjikie mburoko. Nayo ngoro yaku kĩingana roko. Ndarutaga na wĩra nginya kĩroko. Ta mũrebi ngao ya kũruta roko. Na tondũ kwĩragwo kwenda ti ũũru. Ndakwendire ngĩmenyaga nĩ ũũru. Tondũ ona ndĩkĩrimũ nĩ ndoĩ nĩ wana. Maita macio mothe wakuaga wana. Na tondũ kwĩragwo kwenda ti ũũru. Ndakwendire ngĩmenyaga nĩ ũũru. Tondũ ona ndĩkĩrimũ nĩ ndoĩ nĩ wana. Maita macio mothe wakuaga wana. Ndahũrire thimũ kĩnjikie mburoko. Nayo ngoro yaku kĩingana roko. Ndarutaga nawe o nginya kĩroko. Ta mũrebi ngao ya kũruta roko. Ndahũrire thimũ kĩnjikie mburoko. Nayo ngoro yaku kĩingana roko. Ndarutaga nawe o nginya kĩroko. Ta mũrebi ngao ya kũruta roko. Ndũrakahoyagĩra ngoro yakwa. Nyone kairĩtu no gatikahane tawe. Ndikanathĩnĩke rĩngĩ nĩ ũndũ wa wendo. Kana nyone mateso rĩngĩ kiugo wendo. Ndũrakahoyagĩra ngoro yakwa. Nyone kairĩtu no gatikahane tawe. Ndikanathĩnĩke rĩngĩ nĩ ũndũ wa wendo. Kana nyone mateso rĩngĩ kiugo wendo. Ndahũrire thimũ kĩnjikie mburoko. Nayo ngoro yaku kĩingana roko. Ndarutaga nawe o nginya kĩroko. Ta mũrebi ngao ya kũruta roko. Ndahũrire thimũ kĩnjikie mburoko. Nayo ngoro yaku kĩingana roko. Ndarutaga nawe o nginya kĩroko. Ta mũrebi ngao ya kũruta roko. Kwĩrikĩrĩria mũno nĩ kũũru. Gũtũmaga ngoro ĩihũrwo nĩ ũũru. Ndũrĩ nindatũire njũkaga kwanyu. Ũkandiria njagwetereire na yoru. Kwĩringĩrĩria mũno nĩ kũũru. Gũtũmaga ngoro ĩihũrwo nĩ ũũru. Ndũrĩ nindatũire njũkaga kwanyu. Ũkandiria njagwetereire na yoru. Ndahũrire thimũ kĩnjikie mburoko. Nayo ngoro yaku kĩingana roko. Ndarutaga nawe o nginya kĩroko. Ta mũrebi ngao ya kũruta roko. Ndahũrire thimũ kĩnjikie mburoko. Nayo ngoro yaku kĩingana roko. Ndarutaga nawe o nginya kĩroko. Ta mũrebi ngao ya kũruta roko. Ndahũrire thimũ kĩnjikie mburoko. Nayo ngoro yaku kĩingana roko. Ndarutaga nawe o nginya kĩroko. Ta mũrebi ngao ya kũruta roko. Ndahũrire thimũ kĩnjikie mburoko. Nayo ngoro yaku kĩingana roko. Ndarutaga nawe o nginya kĩroko. Ta mũrebi ngao ya kũruta roko. Bas. Asante sana mundu kutoka Tempa. Good one. Ithaa ritũ rĩa kerĩ nĩ kũrĩkĩria tũrainĩkĩrĩria nacio ona cihanda wega thaa ikũmi rĩ. Auntie Fidelis nĩ mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda atirĩrĩ agũtwĩra atĩ atwarithia a bodaboda kũrio makorwo na ũbacĩri mũnene mambũra-inĩ maya ma thigũkũ na atongoria a kanitha wa AIPCA kwahũkana igũrũ rĩa mũrũgamo wĩgiĩ ũteti kanitha-inĩ naguo mũingĩ wa Narok gũthingata thirikari ĩkĩrĩre kũhũrana na ndawa cia kũrebia. So anti nĩ ũgĩũka ona cihanda thaa ikũmi akũrehere macio na mangĩ maingĩ marĩa arathiĩ na mbere gũkũmathĩra. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Ũria andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa kidogo, ngoja kidogo. Haya, ndona mũndũ gĩtwo Njuguna mama Irimu. How are you? Hi. Hello. Hello. Ni aje? Niko fiti. Uko salama? Kabisa, labda wewe. Nashukuru sana. Umetupeleka mzuri mzuri. Nashukuru. Tumependa. Na sasa holiday ndio hii. Ah, kirene hega. Bana na hujatuitia sikukuu. Nĩ mũkũrĩa thingira. Thingira. Thingura nacio mũngĩũka kũrĩe. Kũrĩa gwakwa. Thingura. Thingura. Thingura nĩ ciconsideragwo ta irio cia mũndũ mũirũ. Yes. Is it? Yes, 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 yes. No ti mũgĩkũyũ. Kaniĩ ndĩ mũkĩ. Ĩnjũgũra ka ndĩ mũkĩ. Wenda ũnjũria ka wĩ mũgĩthi. Atĩrĩrĩ. Nonetheless, yes. I don't mind. Niĩ mwene ndimindaga. Gũkarĩa. Actually, ona toko. Ndirĩ kanyamũ thutũkanagia ũhoro wa mĩrĩre provided nĩ ngũigua gakĩnjamĩra wega kanua. Ona gacuma kangĩkarangwo wega na Ĩ, na gacame wega. Ĩ, gacuma. I have no business kũregana na gũkarĩa. Kaberingi. Kaberingi kega, no kaberingi. Nĩ ngũkarũmarũma. Yes. Itegũtinda ngĩtuĩka bound. Onehu. Nĩ mawĩtĩkio mahĩtũke nĩ mahinda. Na ngakena. Onehu. Nĩ ũndũ wa ndeto ĩyo. Ndũkĩrĩ oho? Niĩ ndĩ ho wega. Nĩ kwenda wonde mũnyamũ tene. Ĩ, mũthingura. Atho mũthingura. Ĩgũikũrũkia. Oho. Ĩ, harĩa thingira rĩ, twĩ hau ũguo rĩ. Onehu. No akona harĩa mwagĩtoga harĩa. Mũgatoga harĩa. Karatoga harĩa ge kagima. Ka-oven-inĩ. Naguo mwena ũrĩa. Naguo mwena ũyũ ũngĩ haha ũũ thutha. Kamũtũngi kwembembana. Kamũtũngi karutwo thingira. Nona kaimbĩrĩire wega. Ndũkaimbagĩrĩra. Onehu. Nginya gakaga njikarĩro. Njikarĩro ĩkanyuo nĩ wũimbo. Onehu. Coka rĩu ũgakurure wega kamũtũngi kau. Nako kamũnyito rĩ. One. Gagacekeha. Gakarũga Gakahana igũrũ. kegatha. Gateni gakahana gakahana rĩrĩ nyũmba ya mũthonge. Onehu. Kwembembana. Kwembembana. Ndũngĩgĩkunũra ũguo. Aca. Nĩĩgũitĩka. Ngomi nĩ ikũgutha. Ũgathiũrũrũkia rita rĩmwe. Kareke hũmũke. Aca. Gwĩka atĩa? Nĩ wethe nyina wa Nyathira harĩa thutha. Hau ndirica-inĩ rĩ. Ĩ, wa Nyathira. Ta ndengeria mũiko. Ndegũtinda agĩthiũrũrũka. Aca. Rora ndirica-inĩ. Akũnengereria. Akũnengerie mũiko. Okorwo ti ndarĩ kuo rĩ. Ũgathĩke. Ũgathĩke harĩa ũguo. Kahora. Karute rĩera. Ndũkae kũhingũra hwa. Aca, ngomi nĩ ikũgutha. Gaitĩke gaitĩke oro nuthu. Kaguthĩtwo. Okorwo nyina Nyathira ndarĩ kuo rĩ, to nginya ũtinde ũgĩetha mũiko. Nĩwona rũhĩa? Mwena ũyũ wa na thutha wa rũhĩa. Ona gũgũtuthaga. Gũkũ gwagũtutha. Gũkũ ũrotagĩrĩria. Kũrotagĩrĩria mũngero. Kĩrĩa kĩmũrĩkaga. Garũrania. Garũrania. Hora kahora. Aya nĩ ũkuohora. Ĩni. Rũhĩa nĩ rũkuohora. Wega. Kagiũĩ. Kahora. Tahia. Tahia kĩra rũhĩa-inĩ. Ona rĩu haha kĩero-inĩ rĩ. Nĩ mĩrĩ kamũtũngi karĩa. Ũkaigĩrĩra haha Rũhĩa rwĩ kĩero-inĩ. gatagatĩ ka magũrũ. Kahora kĩero-inĩ. Ihũria rũhĩa. Ihũria. Mbũĩ. Nginya rũitĩke. Ngomi iria ikwendaga kũgutha rĩ. Wamahe. Wamahe. Tuira mata gĩthũri kunda hanini. Kambia tutu. Tumata. Tumata. Ĩni. Na gĩthũri-inĩ tutu. Nengera mũthuri mwena wa ũmotho. Kana wa ũrĩo. Atindĩka. Atindĩkage. Harĩa We rũrũ rũhĩa wekĩra rĩ. Rũkũrũnyua kũnina. No nyue kũnina no tondũ nĩ niĩ ndugĩte rĩ na ndĩ na riko harĩa ndahota kũgwa riko rĩ kengunde o hanini oro kanyeni ngotige mũthuri ũyũ ũngĩ mwena wa ũrĩo rĩ mũnengere rĩu kinya gĩothe nyanja yothe atahagie Mwembembano wothe. Wothe rĩu na ũrute hĩa ci hau shelf-inĩ ya thingira. Ĩ, mũnengere mũndũ rwake rwake. Njoke rĩu njoke handũ harĩkũ? O harĩa riko. Gatogo-inĩ. Kaoveni. Kaoveni rĩ kana kanyama nĩ kaĩ. Kaĩ. Tinia kero. Kararĩo gaika. Amba ũtige. Tinia kero. Watinia kero. Gatinangĩrie kaki. Karũbaũ-inĩ. Karũbaũ-inĩ. Nengera athuri aya macame. Na gacumbĩ haha konda-inĩ. Ndakũruti. Ona kanyama kautithia gacumbĩ-inĩ. Mũmenya nĩ hĩ? Mũmenye kana nĩ hĩu. Nĩ hĩu. Coka thingira. Ruta thaburia ya ngima. Aya. Nĩ mũkũruga oro hau. Kũrugaga ngima. We kĩu nĩ kĩrĩra kĩhithe ndakũhe cia thingira. Bye. Atĩrĩrĩ amba ũtige. Kakĩrĩa. Karĩrĩ. Gathingira kwĩna thaburia. Ĩni. To nginya ũtinde ũkĩgiana atĩ na mũtumia. Aca nĩ kũgũra tũindo twa thingira. Ĩni. No ũmenye ya thingira rĩ. Ngima to ngima. Aca. Aca. Ĩrugagwo na ngũ. Akia mwaki wa ngũ. Aca. Akia mwaki wa ngũ harĩa gakona-inĩ. Nĩ ũndũire. Ĩni. Ĩni. Ngũ. Ngũ. Oya mũtũrirũ. Huha mwaki. Nĩgetha matherũkange rĩ, ĩkĩra kamũtu kanini maĩ-inĩ, ũcoke ũkunĩke nĩgetha ngima ĩcame wega rĩ. Ĩĩ. One oya gacumbĩ, ĩkĩra maĩ-inĩ ma ngima, tondũ nĩtwathĩnjĩte wikendi ĩrĩa ĩngĩ rĩ, kwĩna maguta makĩ ma kĩmengemenge, ĩ kĩa ndũrũme tahia tũnini, wĩkĩre kĩ gakima-inĩ. Gakima-inĩ. Awe kĩ nĩ kĩrĩra kĩhithe gĩa thingira. Gĩkua rĩngĩ akiuga arenda kũmĩongera. Ũkinyĩtie mĩaka ya thingira. Agĩthiĩ nayo akĩmĩthogotha kĩhingũrania mũico mũico na kabanga gĩikarĩte onayo ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wateithia mũndũ na kĩratũ na namba 10 agacokia gĩa 14 ũguo noguo ndaiguire woya rĩngĩ ũtarĩ yaku ũgĩthogotha nginya marĩndĩ kĩaga hinya. Wewe wathogotheire rendio yakwa wĩtuĩte bundi kĩmĩthogotha rendio ĩngĩ na ndĩarĩ thũku rĩu ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi wethũgĩthie missing niĩ ndĩrenda kuona atĩ ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi wethũgĩthie missing niĩ ndĩrenda kuona. Wasare no ũkwĩra ũyũ. Ndaririkana ũrĩa ndagũrĩte rendio goro gĩkoma itarĩte caimongorwo nĩ hinya gĩko kĩu nĩ gĩratũma kĩũhĩrwo nĩ tombo ngaigua ta ingĩgũrũka niĩ ndaimajini Samina Chege ĩomokaga kũnjĩra pole makĩnjĩra nĩ maraiguire ngwakwa kwĩ mũtindo Sami akĩnjĩra ona bundi ũcio ndacerete gwake na rendio yake yathogothirwo na tarimbo. Atĩ what? Kaĩ mũtarĩ tha? We wathogotheire rendio yakwa wĩtuĩte bundi kĩmĩthogotha bundi rendio na ndĩarĩ thũku rĩu ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi wethũgĩthie missing niĩ ndĩrenda kuona atĩ ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi wethũgĩthie missing niĩ ndĩrenda kuona. Rũrĩtagwo bundi wa radio rwakinya wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ rwa mũndũ gwĩtwo Uncle Simon rwakinya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mũthenya wa Feel Good Friday. How you doing? Rĩu karibu sana tũcũacũe twĩ hamwe nginya cihande muda wa thaa 1 hwaĩ-inĩ. In the meantime, mohoro na njĩra ndaya thutha ũcio tũrike thĩinĩ wa tabarĩra ya cũacũa mũgambo ũcio ũraiguĩka nĩ mwega na nĩ mũgane mũno kũrĩa wĩtagwo Gatero na wa Baba Nish. Merry Christmas. Mahinda mega, mahinda mega, mahinda mega, Christmas ĩno na mwaka mwerũ. Mahinda mega, mahinda mega, mahinda mega, mwaka mwerũ wĩna irathimo. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Kumaroko Inoro FM. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Kumaroko Inoro FM. Anorirwo nĩ Inoro ĩ tũkĩũhĩga Inoro ĩ nĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ hũragĩrwo nyĩmbo njega tũgakena Inoro ĩ nĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ. Inoro hwaĩ-inĩ. Atwarithia a bodaboda kũrio makorwo na ũbacĩrĩri mũnene mambura-inĩ maya ma thigũkũ. Atongoria kanitha-inĩ wa AIPCA kwahũkana igũrũ rĩa mũrũgamo wĩgiĩ ũteti kanitha-inĩ Na mũingĩ wa Narok gũthingata thirikari ĩkĩrĩre kũhũrana na ndawa cia kũrebia. Kũu nĩkuo ciana citũ cingĩraga na itiumagĩra. Rĩrĩa mwĩrĩ wa Brian wethagwo no kuonekire mwĩrĩ ũngĩ, ngauga gũtirĩ na ũrangĩri, ũguo nĩ kuga iria rĩu rĩtirĩ na umithio rĩu rĩgũcoka kũrehe. Ithuĩ tũrũmagĩrĩra watho na nĩkĩo ũrona hatirĩ mũndũ tũrĩ twahutia wangũtha ngathiĩ borithi, waiya mbembe cia mami ngathiĩ borithi. Angĩkorwo Oparanya nĩ ekuoya itemi arete akorwo nĩ Inoro wa school fees. This conduct is shameful, immoral, and sacrilegious. AIPCA women head scarves are sacred symbol of faith, service, humility, and devotion to God. Mũndũ agĩthiĩ kũingĩra nduthi-inĩ aka make sure arakuona mũndũ wĩna reflector kũrũgamia nduthi o yothe bara-inĩ rĩ ti safety yake, ndarĩ safe tondũ mũndũ ũcio ndoĩkaine ũrĩa ararũgamia. Na mkielekea manyumbani, Merry Christmas, a happy and prosperous new year, na watu wa Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwaĩ-inĩ, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Tũkwambĩrĩria na igoti-inĩ kũrĩ igoti nene rĩathanĩte kũiyũkio kwa ũtonga wa mũigana wa ciringi mirioni 76 wa ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Kiambu, gavana Ferdinand Waititu. Indo ici nĩ hamwe na mũgũnda wa mũigana wa ciringi mirioni 3 ũrĩa nĩ wa mũtumia wake. Na igoti riugĩte gũtirĩ na ũira wa kũigana wa kuonania ũtonga ũyũ wegwatĩirwo na njĩra ciagĩrĩire ta ũrĩa Waititu arerĩte igoti. Na cira ũyũ wahandĩtwo nĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ ĩkĩenda kũiyũkia ũtonga wa ciringi birioni 1.9 wa gavana ũyũ wa tene, ũtonga ũrĩa maugĩte wegwatĩirwo na njĩra cia ungumania. Akenya aingĩ maugĩte matirĩ na maingĩ ma kwĩrahĩra mambura-inĩ maya ma thigũkũ nĩ kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ kũhotoma kwa ngarama ya wonjoria. Na kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, aikari makĩaria marĩ mũciĩ-inĩ wa Eldoret maugĩte rĩu mekũrongoreria maũndũ ma kĩmũthingi gũkĩra ũkũngũĩri mũnene. Salome Mũrugi nĩ aratarĩria. Makĩaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marauga atĩ mũtũrĩre nĩ mũritũ mũno tondũ ona thogora wa indo iria mahũthagĩra oro mũthenya ũrĩ igũrũ, na ũguo makauga matirĩ na ũhoti wowothe wa gũkorwo magĩkũngũĩra Krismasi ta mĩaka ya hau kabere kumana na maũndũ ũrĩa mamaritũhĩire. Ndigwĩciria hena kĩrĩgĩrĩro gĩa gũkorwo tũgĩcerekea thigũkũ ĩno nĩ gũkorwo maũndũ marĩa tũgereire megiĩ uchumi wa bũrũri ũyũ ti maũndũ maratwĩtĩkĩria gũkorwo na sherehe ta iria twanakorwo nacio mĩaka ĩyo ĩngĩ mĩthiangu, na koguo mũthenya ũyũ wa tarĩki 25 tukawĩrorera tu ta thikũ iria ingĩ tu nĩ gũkorwo mbere itũ hena mũrigo mũnene mũno wa school fees. Kando na ũguo ningĩ ona ũngĩkĩrora indo iria tũgĩcerekeaga nacio nĩ ihaimbĩte bei mũno mũno, ikongererwo bei na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Msimu huu wa Krismasi haujaonekana kama huu mwingine. Hii imekuwa ngumu, imekuwa watu wako na matatizo mengi. Hatuwezi sema tutasherekea kama previously. Juu saa hii hata ukipita kwa street hauwezi pata watu wakitembea wakinunua manguo, unapata watu hata kazi ziko chini, so hakuna circulation mzuri ya pesa ya kusherekea Krismasi vile ambavyo tumezoea kwa kikawaida. So Krismasi hii ni kushukuru tu kwa uhai. Ona kuhana oro ũguo, amwe ao nĩ marauga atĩ nĩ makanyitanĩra na bamĩrĩ ciao gũkũngũĩra thigũkũ ĩyo na makorwo makĩrĩa kĩrĩa magakorwo matanaheirwo gũkinyĩria mũthenya ũcio wa thigũkũ. Ithuĩ tũtikũhũrwo nĩ thirikari na ithuĩ twĩhũre, koguo na maica na maritũha ũrĩa me maritũ, kĩrĩa tũgakorwo twĩnakĩo nĩkĩo tũgacerekea na bamĩrĩ citũ, either gĩ kĩnini kana gĩ kĩnene. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Nao atongoria rũhonge-inĩ rwa ũkui wa nduthi ndagũrĩte ya mũhuro gũkũ Nairobi nĩ mathingatĩte atwarithia na athii kũiga ũgitĩri mbere ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura. Oho nĩ manyitĩte mbaru ceceni ya hamwe ya gũbacĩrĩra ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ Makĩenda atwarithia nduthi kũrũmĩrĩra mawatho ma ũkui marĩa magathĩkĩtwo nĩ bodi ya ũtwarithia gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Rĩrĩ tũingĩrĩte kĩmera kĩa mambura ma thigũkũ, atongoria na anyiti itemi sekta-inĩ ya bodaboda Ndagũrĩti ya mũhuro nĩ morĩtie atwarithia a nduthi na athii kũgĩa na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ na kũrũmĩrĩra watho wa kũramata ũtwarithia wa nduthi kaunti-inĩ ya Nairobi. George Ng'ang'a nĩ mũrũgamĩrĩri wa atwarithia a nduthi Ndagũrĩti ya mũhuro. Mũndũ agĩthiĩ kũingĩra nduthi-inĩ aka make sure arakuona mũndũ wĩna reflector atĩ mũndũ ũcio nĩ aramenyeka, na customer tũkenda mamenye kũrũgamia nduthi o yothe bara-inĩ rĩ ti safety yake, ndarĩ safe tondũ mũndũ ũcio ndoĩkaine ũrĩa ararũgamia. Koguo no twende customer imenyere kuoya nduthi stage-inĩ na makoya mũndũ ũrĩa wĩna reflector ya blue. Westland, Dagoretti North na Dagoretti South tũrahũthĩra reflector ĩmwe. Atwarithia a nduthi makĩnyita mbaru ũnyitanĩri wa honge cia ũgitĩri na honge ingĩ cia thirikari gũkinyanĩria ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ, makiuga ũnyitanĩri ũcio nĩ ũgũteithia kũnyihia mĩtino ya barabara na gĩkĩro kĩnene. Nyingine mimi naweza support sana juu zinatusaidia sisi kama viongozi. The moment mtu ako na stakabadhi za kuendesha bodaboda, inakuwa rahisi kwangu mimi kama chairman kuweza kusaidia. Saa zile mtu amepata ajali, saa zile amedhulumiwa mahali na mtu, ninaweza mtasaidia haraka, lakini tusipofuata sheria saa zingine inakuwa changamoto. Kama chairman nikuje mahali kukusaidia, napata una reflector, una helmet, inakuwa na changamoto kwangu. Na ona kũrĩ ũguo nĩ morĩtio gũbacĩrĩra ũhũthĩri wa mbeca hĩndĩ ĩno ya mambura arĩa meharĩria makũng'ethanĩra na moritũ marĩa mangĩtũngana namo mwaka ũkĩte. Ona tũgĩthiaga gũ spend mbeca tũtikariganĩrwo kũigĩra kamũthithũ, tondũ wa kũigĩra mũthithũ hĩndĩ ya Christmas, January nĩ ĩgoka na mĩeri ĩngĩ nĩ ĩgoka. Ũguo rĩ, onokorwo nĩ tũra spend, ona niĩ ndĩ in the spending mood, no ũma nĩ atĩ tũtikariganĩrwo nĩ kũiga kamũthithũ nĩ ũndũ wa ũtukũ mũru, ũtukũ mũru kana ona hihi nĩ ũndũ wa kũ-invest thĩinĩ wa future yaku, atĩ kĩrĩa ũgũcĩvwo ũmũthĩ onokorwo nĩ hĩndĩ ya thigũkũ no ũkĩhũthĩra mĩaka 10 kana 20 ĩgoka na ĩgagũteithia gwĩkũria. Andũ-inĩ a mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inooro FM kuma Ndagũrĩti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Na mwaka ũyũ wa 2025 ũgĩthiĩ kũinĩkĩrĩra, gĩcunjĩ kĩa aikari a kaunti ya Mombasa maugĩte maũndũ matikoretwo marĩ mahũthũ mwaka ũyũ. Makĩaria mwena wa Likoni, aikari maugĩte indo cia mahũthĩro ikoretwo na goro mũno, na arĩa marutaga mawĩra ma moko makauga mwaka ũyũ matinekorwo makĩona mawĩra na njĩra nene. Matarĩirie rĩu matanya ma kũhũthahũtha kwa maũndũ mwaka mwerũ, magĩthiĩ na mbere kuga ona ũgũri wa indo cia mahũthĩro ũkoretwo arĩ thĩna. Njĩtagwo Thamueli Njũgũna wa Wanjirũ na gũkũ nĩ Mombatha nĩkuo tũrutagĩra mawĩra. Mwaka ũkoretwo wĩ mũritũ no no twĩyũmĩtie. Wĩra wa transport, rĩu thĩna transport ĩkoretwo rĩu nĩ nditũ tondũ ona arĩa tũrarehera wĩra rĩu ũramũrehera mũrigo no rĩu kũmũrehera mũrigo gũkũ nĩ mahe, rĩu ũgakora nginya we gũkũrĩha nĩ thĩna, nĩ stress. Indo nyingĩ nĩ ciagĩa goro mũno, mũno na kwaga. Mimi naitwa Christopher. Mwaka huu sasa umeisha na ukiwa mgumu sana. Sasa ukiangalia hii mwaka vile imeisha, sasa naweza kushinda hapa bana, na ngojea customer na naona na, naweza kushona kiatu kimoja mbili, siku inaisha. Na saa hiyo nadaiwa na kukunywa chai, nadaiwa na kukula na kwenda kulipa nyumba. Mbeleni watu walikuwa wamefanya kazi, mbeleni kulikuwa kuzuri, lakini hii mwaka bana hata tujui. Kwa majina naitwa Ian Abucheli, nauza manguo na kibanda cha manguo hapa. Nimefanya hapa kazi kwa muda wa miaka 3. Changamoto ambazo tunapitia hapa ni biashara zetu ni zile biashara za season, ambapo si kila mara una wateja. Tunapata tu wateja wakati wa season peke yake. Off season kama vile Januari inakuja, watu watalipa school fees nini, sasa hakuna wateja. Unaweza kaa hata siku 3 kabla hujauza, ya 4 uuze hivyo hivyo. Ũtongoria wa kanitha wa AIPCA Bahati Cathedral gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ ũkũmithĩtie gĩko kĩa mũthenya wa kiumia gĩa kĩgongona gĩa kanitha ũcio gũtũmĩrwo ta kĩharo kĩa nditimũrano ya gĩũteti mwena wa Gatũndũ ya rũgongo, nĩ ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũtũngĩtie kanitha ũcio gĩconoko kĩnene makĩria. Na ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩthometwo nĩ mũtungatĩri Gabriel Kajiri, yugĩte ateti arĩa mabangĩte igongona rĩu gũkorwo nĩ manyitanagĩra kanitha-inĩ matirĩ na kĩhoto gĩa gũkĩrũka mĩtaratara ya kanitha. Oho ndũmĩrĩri-inĩ ĩyo nĩ mareganĩte na mũrũgamo wa kanitha kana mũrũgamo wa mũthikabu wa kanitha wa APCA Gatũndũ Simon Karatũ wa kũhũrĩra tabarĩra cia thirikari ndebe, makiuga nĩ maiguĩte kĩrĩro kĩa mũingĩ ũkĩnyamarĩka nĩ kũhotoma kwa motungata ta ma ũrigitani. Mathiĩte na mbere gũkũmithia ũhũthĩri mũru wa itambaya cia atumia a kanitha ũcio iria maugĩte nĩ theru na nyamũre, iria rĩu macokete kuga nĩ ciagĩirwo kĩene na gũtũmĩrwo ta mathaga ma ũteti. Politicians present during the Sunday event at Gatondo as being directly linked to this orchestration. In one alarming video, one member of the parliament is clearly seen during the church service directing the hired group through hand gestures to intensify booing against other politicians. This conduct is shameful, immoral, and sacrilegious. AIPCA women head scarves are sacred symbol of faith, service, humility, and devotion to God, not political costumes. Their misuse degrades women of faith, insults the church, and mocks the holiness of worship. Issue of supporting church programs financially, they automatically assume membership, which is not the right procedure of one becoming an AIPCA member. Wagi wa mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũmũrĩkĩtwo arĩ ũmwe wa mĩhĩnga mĩnene harĩ ũhagũku wa ũgitĩri na rĩu aingĩ mathingatĩtwo kũhĩmbĩria kothi cia moko nĩguo makahota kwĩmathĩra mĩeke ĩno ya mawĩra. Na kanitha wa PCA Baraka kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ kũmwe andũ mathaĩtwo na kothi ici ta ũrĩa Wacuka wa Kĩaria aratarĩria. Kanitha-inĩ wa PCA Ngai Murunya Kajiado ya rũgongo nĩkuo athuri atumia na mbeũ njĩthĩ mamũkĩrĩte certificate ciao thutha wao gũkorwo mathomithĩtio gũthondeka maratathi ma kaki kwa ihinda rĩa ciumia 2. Mũthui wa Njũgũna mũtungatĩri wa parish ya Baraka akiuga ũkunderu wa mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ aingĩ na ũguo kanitha ũrĩ na itemi nene harĩ gũtigĩrĩra nĩ manyitĩrĩra thiriti yao na njĩra itiganĩte na tao matuĩte kũmahe ũgĩ wa kothi cia moko. Na nĩ tũkenete nĩ tondũ wa kũgĩa na mweke wa kũ empower members aitũ a kanitha nĩgetha magĩe na kaũndũ marĩkaga. Nĩ tũramenya atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri witũ wĩna mathĩna maingĩ mũno, andũ nĩ magĩte mawĩra mũno, andũ magathoma makekorwo mena kothi nyingĩ mũno mekĩte no matirĩ na wĩra wa kũruta, na mwathani aratũhe mweke na tũrona mwanya wa kũthomithia andũ aitũ nĩgetha at least magĩe na kakothi mangĩka. Mwena-inĩ wake Charles Kimani akĩũria thirikari kũhũthĩra njĩra o ciothe kũgerera kũrĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩrathukĩrwo ikundi kĩrĩ gĩa gwĩkũria gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wagĩa na kothi iria megũtũra marĩrĩire. Deputy nĩ arakorwo na empowerment program no ningĩ mahoya thengia kũmahe mbeca kũhe andũ ikundi ici mbeca nĩ mamahe kothi ya moko ĩngĩmateithia tondũ marabatara tu kũheo kothi ĩyo nĩ marĩhĩrwo kothi ĩyo macoke makorwo hena o ngurubu ĩyo mebange hakorwo hena mũndũ wa gwĩka sales, mũndũ wa gwĩka sales na mũndũ wa kũrekondi mathabu mao. Koguo yes nĩ mareka wega gwĩka empowerment ya community tondũ gũtirĩ na mawĩra Kenya, andũ aingĩ matirĩ na mawĩra nĩ mareka, thirikari nĩ ĩreka wega nĩ kũ empower no ningĩ mahoya mahe kothi cia moko. Arĩa mamũkĩrĩte mathomo maya makiuga rĩu nĩ maũrwo mũrigo wa kũrokaga gwetha wĩra amu rĩu nĩ mekwĩyandĩka o ene. Nĩ kaũndũ kahũthũ koguo nĩ ingiuga atĩ nĩ handeithia mũno na nĩ ndĩrakenerera mũno mũno makĩria na andũ mamĩhĩmbĩrie piũ piũ tondũ nĩ kothi njega mũno. Fundisha watoto niliona na wangu wanakuwa wanafurahia sana the final product kwa sababu kama kutengeneza bahasha kweli wanaona he, wakati niwaonyesha mara ya kwanza walikuwa wananiuliza mnatumia mashine gani, only to find out hakuna mashine yote inatumika. So in future nitakaa na niite watoto na niweze kuwafundisha hizo skills kwa sababu zinaweza wafaidi sana. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩaria. Aikari kaunti-inĩ ya Narok nĩ morĩtie thirikari ĩgacĩrie mũngũrũrio wa kũhĩtana na ndawa cia kũrebia na bangi iria inyarirĩte aingĩ marĩtie kũrũmĩrĩra gĩko kĩrĩa mwanake ũmwe aroragire mwarĩ wa nyina wa mĩaka 8 itũũra-inĩ rĩa Pimbiniet kaunti-inĩ ĩyo ya Narok, gĩko kĩrĩa kĩrakuruhanio na ũhũthĩri wa bangi. Nĩ mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbũguo ũratarĩria. Makĩaria marĩ mũciĩ kwa mũirĩtu ũyũ aikari a Pimbiniet mwena wa Mara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ithũĩro nĩ morĩtie thirikari ĩtigĩrĩre nĩ yeka mũngũrũrio wa ndawa cia kũrebia kuona andũ ethĩ mwena ũyũ nĩ maracitũmĩra na njĩra nene. Tumeshangaa sana kwa sababu ya dawa ya kulevya ya watoto imejaa area hii. Tunaomba serikali achukue hatua kwa wale wanauza bangi. Tena tukishika mtu tukipeleka station, sisi wa community tunasema watu tukishika mtu tukiweka cell hatutaki kuruti tena, tumeamua. Ithe wake mwana gĩkĩ Richard Chepsit akiuga mwana wao akoretwo akĩhũthĩra bangi ĩndĩ matwarwo borithi makarekererio. Jana tulikuwa tumejua hapo awali akiwa ni mmoja wa mwenye anatumia bangi, lakini tena tumeweza kupata kwa nyumba yake ambaye anakaa Vitu ambao tunaweza sema kijana anaabudu mashetani. Saa hii tunalia, tunalilia serikali atuangalie, kwa sababu watoto saa hii wanaogopa kutembea. So tunaomba serikali watuangalie. Yeban Jackson akiuga nĩ wega thirikari ĩtigĩrĩre bangi nĩ yathira mwena ũyũ kuona nginya kũrĩ na arĩa mamĩhandaga. Tukaendelea kuuliza kijana mali yako, tukakosa mali yako. So vitu mingi siku ingine hii vijana ni kama iko na kikundi, kwa sababu iko wakati tulinyang'anya pete ilikuwa kwa mkono yao tukachoma, lakini si tulikuwa tunafikiria hiyo kazi imepotea, lakini ni kama inaendelea. So tunaomba serikali aingilie sana hii maneno ya hii vijana inapanda pangi na nafuta pangi, hasa kina chief. Tunaomba tena asaidie pande ya Pimbinet kwa sababu hii maneno imeendelea sana. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Na mũthia atongoria kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ morĩtie ateti metheme mĩario ya kũgayũkania mũingĩ wa Kenya mĩthingi-inĩ ya icigo iria maumĩte, makĩria marĩ taũni-inĩ ya Nanyuki. Atongoria kĩama-inĩ kĩa Universal Unity Party Kibe Mũigua na Joseph Kirago maugĩte ũrũmwe wa bũrũri nĩguo mũthingi wa thayũ na ũthii wa na mbere. Monekete mũno kũrarakwo nĩ ndereti ya kũgayũkania gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩrĩa ĩratumũrirwo nĩ Minister Geoffrey Ruku, makiuga ndũrĩrĩ iria cikaraga kuo itũire cikaranĩtie na ũrũmwe noguo itibatiĩ kũgayũkanio. Na tũbatiĩ gũikara na ũrũmwe twendanĩte, na nĩgetha ona tũgĩkinya hĩndĩ ya ithurano tũgakorwo na mwerekeo ũmwe. Nĩ kũhoya atongoria aitũ maunĩre kanua ithĩgĩ, mathime mĩario, mamenye twerekeire gĩthurano na nĩkĩrehaga mbara, nĩkĩrehaga inegene. Wĩra witũ wagĩrĩire gũkorwo arĩ gũcokanĩrĩria andũ, gũcokanĩrĩria andũ. Laikipia nĩ cosmopolitan, kabira ciothe irĩ gũkũ, koguo tũrenda kwĩra andũ kana wĩ Mombasa, kana wĩ Lamu, kana wĩ Gĩthii, kana wĩ Nairobi, atongoria magerie kwaria mĩario ĩna ũigĩrĩrĩki. Mũndũ wothe ũroka mwena wa Mount Kenya kũhunjia atĩ andũ kũrĩa moimĩte nĩ mekũgayũkana nĩ ũndũ wa interest ciao nĩ njĩra ĩmwe tũregete biũ. Nĩ kũrĩ maroiga anga Mount Kenya nĩ ĩkũgayanio, anga Embu, anga Meru, anga a rũgũrũ, a kĩrĩa. Mount Kenya ĩthondeketwo nĩ andũ metagwo Gema, Gĩkũyũ, Embu, Meru, kuma na mĩaka na mĩaka, na kuma arĩa maheirwo nĩ Ngai wao bũrũri ũyũ. Na riboti ĩyo nĩ ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thaa 11. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.